Maraheana. Marakinyia. Ĩ, he ndũmĩrĩri marakinyia. Tondũ nĩ makenetwo kĩrĩa gĩ kĩao rĩ. Ngwĩciria magĩciria rĩu makĩonanie me mũrengo ũrĩkũ wa ũtũũro-inĩ. Rĩu nĩho tear gas iragĩũkĩra. Nĩ wega, reke rĩu Na nĩ ngwenda tũcokererie. Kwĩra ateti, mwarimũ mũcwe, matigeciragie tondũ nĩ wahe mũndũ 500 kana 1000, ona mũno njigua maheanaga nginya 50. Kwĩana 50 ĩyo ti kuga andũ acio rĩu nĩ macenjia mũrũgamo wao wa gĩũteti. Mekuoya tu tondũ nĩ abatari, onao nĩ ahũtu, mahana o tawe, nĩ abatari. No marĩkia kuoya, ndũnacenjia mũrũgamo wao wa gĩũteti. Rĩu ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno ateti magĩrĩirwo nĩ kũmenya. Mbeca andũ nĩ mekuoya, tondũ nĩ wakĩiguire twerwo nĩ mũteti ũmwe atĩ mĩkawa nĩ mĩhingũre, rĩai kũrĩa kũrĩa, no mwarĩkia kũrĩa mũmenye kũrĩa mũrũgamo wanyu ũrĩ. Ona njiguaga mũgĩkũyũ akiuga atĩrĩrĩ, ndĩthikagwo na mũguongo. Yes, that's it. Yambe ĩrutwo. Ĩrutwo mũguongo. Mũguongo is very valuable to be buried with the meat. Na by the way, mũndũ wothe ndakanareke handũ kũrĩa ũrĩ, ũngĩkorwo nĩ ĩragĩthikwo, ndĩkanagĩthikwo na mũguongo. No niĩ korwo no njũrio ma, mũteti tũtiagĩrĩirwo nĩ kũrĩa mbia ciake. No aririkana ũmwe wathire akĩnegenaga atĩ andũ marĩa tũcui twake na ngũkũ ciake na kura itinaigana. Ta nĩ ũkarora rĩrĩ. Ah, ateti nĩ mehũge mũno, ihinda rĩu nĩ ikinyu. Haya, rĩu rĩ, tũkwamba gũikĩria ndagĩka cigana ona, no nĩ wega njuge ateti nĩ nginya mĩtino mĩingĩ ya barabara na ĩngĩ ya andũ manakua, tũtakũmenya thutha wa ithurano. Rĩu ũgakorwo harĩ handũ ũronete biũ nĩ ũrerwo nĩ mũingĩ gũkũ, andũ nĩ makinyĩte handũ na nĩ maramenya nowe na gũtirĩ ũndũ waku mangĩhũthia, ũgagĩcihũthĩra, ũkahũthĩra nginya ũkendia kanyamũ karĩa tu ũretigĩtie ũtigĩte ũkĩonaga nĩguo, ũgacoka ũgakorwo kura iria ciakinya ndũnona nginya gĩcunjĩ gĩa 5%. Tiga ũguo, ũgakoraga nginya polling station ĩngĩ ĩrĩa weragwo gũkũ andũ maroiga nowe rĩ, kura ona ndũrĩ ona ĩmwe. He mũteti wakorire nginya harĩa nyina ikagĩria kura rĩ, arĩ na zero, akĩmenya ona nyina ndamũthurire, akĩonire nĩ gũte. Nĩonire nĩ kũra kura ĩyo ĩkũra. Niĩ na mũndũ wana ndanona nĩ arĩ na hinya mũingĩ mũno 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 rĩ, nĩ Raila Odinga. Na in fact mũthuri ũcio nĩ nyonaga arĩ nĩ twahĩtirie nĩ kwaga kũmũhe gĩturwa ta bũrũri, tondũ matirũka marĩa anatirũka arĩ almost yũkonaga nginya polls irauga nĩwe, igacoka ũkahĩtia. Na rĩu tiga gĩkĩ kĩnini, ndũĩ kũrĩ kĩngĩ ona ũngĩkĩhĩtia ta kĩa MCA no wage maũndũ ma gũkũmakia mũno. Ĩ, ndũngĩmaka mũno. Ona ũtuĩka onakĩo nĩ onakĩo nĩ ũgũthingitha. Ũgũkorwo spendete. Tondũ harĩ mũndũ wanjĩraga nomination yagũire aragia na moko kĩa MCA. Kĩa MCA. Ũkamũria wĩ mwega, "Ĩ, ĩ, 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 ĩ." Ũka na nĩ kĩa MCA. Kĩrĩa kĩnene ũngĩkorwo nĩ waringithio thĩ na nĩ ũrarĩ na mwĩhoko, kana ona kĩrĩa kĩa gavana rĩ, no kĩa gavana nĩ hinya mũno kwaga kũhũthĩra mirioni ta 300 kwanja ũgĩgĩetha wega. Wagweta mbia cigana? Magana macio. Matatũ. Ĩ. Ina arũme Hĩ, cia gũitanga magĩetha gĩturwa. Magĩetha gĩturwa no Na uge aco atonya ho ndekwamba gũcicokia. Reke twambe tũikĩrie hanini rĩu. Mwathani Tũgĩcokereria arotũiguĩra nĩ tha. tũkwaranĩria na ũrĩa mother in law na father in law. Ĩ, hatirĩ father in law, tũrario cia mother in law na daughter in law. Mother's Day ĩno nĩ gũcokia ngatho kũrĩ aciari aitũ ona kũmonia wendo. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ mwago-inĩ wa Mothers and Melodies second chapter ya Kikuyu Love Sessions. Nĩ mwago ũbangĩtwo gũkahanĩka kũrĩa Thayũ Farm Tigoni, kũrĩa ũgacanjamũrwo na nyĩmbo ũgĩkenagĩrĩra rĩera itheru. Ũyũ nĩ mwago ũkaganagĩra nginyagia njiarwa ciaku. Rwĩmbo rũkaringithio nĩ Grace Mwai, Esther Wahome, Kayamba Africa, nayo Mix Mwaki Mwaki tũnengererio nĩ DJ Nitram. Host wa mwago ũyũ nĩ Nonsizi Agnes. Rehe mami wanyu, cũcũ ona famĩlĩ yaku yothe. Tũgũthondekeire kuma kũndũ gwa picnics o nginyagia kũndũ gwa ciana gwa gũthaka. Nĩ mũthenya wa gũtambia wendo, ciana gũthaka ona kũingĩrana na andũ arĩa angĩ. Nĩ mũthenya wa Kiumia tarĩki 10 mweri wa gatano mwaka ũyũ. Gũra tickets ciaku kũgerera kikuyulovesessions.com. Mothers and Melodies, tondũ mamu wanyu arabatara makĩria ya mahũa. Mwago ũyũ ũrũgamĩrĩirwo nĩ Inoro FM, Inoro TV, Citizen TV na Citizen Digital. Hihi nĩ ũnogetio nĩ maĩ kũnyiha gwaku mũciĩ ona kana nyũmba-inĩ yaku ya gũkomborithia? Nĩ ihinda rĩa gũthondeka pressure ya maĩ maku na njĩra hũthũ wahũthĩra mbombo ya Dayliff Booster Pump. Akorwo nĩ bafu, riko kana matangi maku ma igũrũ, mbombo cia Dayliff nĩ irakũhe maĩ mena pressure wega na nĩ cia kuma Davis and Shirtliff Limited, arĩa nĩ ataaramu a motungata na wendia wa macini cia maĩ iria ihũthagĩra hinya wa riũa nĩguo solar kwa makĩria ma mĩaka 80. Cerera nduka o yothe ya Davis and Shirtliff taũni-inĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe guothe bũrũri-inĩ kana rũrenda rwa www.davisandshirtliff.com wĩgĩre na mbombo yaku ya Dayliff. Rĩu nĩ hĩndĩ tũraingĩra thĩinĩ wa mother in law na daughter in law, kĩrĩa makoragwo makĩũrania na ũrĩa ndeto ĩno ĩkoragwo ĩgĩthiĩ. Wandaro rĩu nĩwe wĩ thirikari-inĩ. We ndukanjĩre ndĩ thirikari-inĩ, andũ matikahũre. Nĩ mahinyĩrĩirie mũno rĩu rĩ. Yes. Ũngĩauga nĩ niĩ ndĩ maikoroboni-inĩ. Ah, nĩguo nĩguo. Ah, na nĩ thengiũ mũno mwarimũ mũcwe. Ah, wa mbere nĩ wageithio nĩ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Mwanĩki, ũkoragwo kũrĩa Kahawa Cukari, aranjĩra eterie tabarĩra mũno mena Alice Nyambura wa Gĩcũrũ, nyina wa Ndegwa. Ũmũthĩ mwarimũ mũcwe tũkĩaria ũhoro wa mother in law. Yes. Ndĩrenda kũririkania andũ ũhoro wa mũtumia wetagwo Naomi na ũngĩ wetagwo Ruthu na ũrĩa matwaranire, tondũ ĩyo nĩyo example ĩrĩa njega mũno ya daughter in law mother in law relationship. Yes. Ehe. Tondũ mũtumia ũyũ rĩ, ũyũ gwĩtwo Naomi, ũyũ gwĩtwo Naomi rĩ, yes, nĩ akwĩrwo nĩ mũthuriwe, nĩ akwĩrwo nĩ ihĩĩ ciake igĩrĩ. Ta reke tũnyite Naomi agĩkwĩrwo nĩ mũthuriwe. Yes. Na imwana ciake igĩrĩ. Ĩni. Yes. Marĩkia gũkua rĩ, akĩra airĩtu arĩa mahikĩtio nĩ imwana ciake atĩrĩrĩ, rĩu inyuĩ airĩtu aya rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ athamĩte kwao Bethilehemu Juda. Yes. Agagĩthiĩ bũrũri ũngĩ nĩ tondũ wa kũũrĩra ng'aragu. Rĩu agĩkĩra airĩtu acio mahikĩtio nĩ anake ake a bũrũri ũcio atĩrĩrĩ. Koguo na njĩra nguhĩ Naomi rĩ, arĩ na airĩtu erĩ rĩu arĩa Daughters in law. Daughters in law. Ĩni. Yani airĩtu erĩ a imwana ciake, na imwana nĩ ciakuĩte, koguo itiarĩ ho. Ĩni, itirĩ ho. Na naigua nginya na mũthuri wake ndarĩ ho. Nĩguo. Ũguo hena atumia atatũ a ndigwa. Nĩguo rĩu nĩ ndanyita rĩu mũthako ũcio. Agĩkĩra airĩtu aya atĩrĩrĩ, Yes. rĩu niĩ nĩ ngũcoka gwitũ, no ndamũthaitha na inyuĩ mũcoke kũrĩ andũ anyu, mũthiĩ mwĩyethere athuri, tondũ na matiakĩrĩ ciana, matiakoretwo magĩa ciana. Rĩu Naomi akiuga nĩ atatũ atumia a ndigwa. A ndigwa. Ĩĩ. We arĩ ta mũkũrũ kana mũtumia ũrĩa mũkũrũ hau akiuga niĩ nĩ ngũcoka gwitũ. Ĩni. Na inyuĩ mũndũ acoke kwao. Ĩni. Na wacoka wethe mũndũ. Ĩni, thiĩ mũkahi kwanyu na mũhike. Tondũ ona kana mwanyenda rĩ, niĩ nda yakwa ndĩ mũkũrũ. Yes. Ona ingĩhika rĩngĩ rĩ, ndingĩkĩgĩa ciana na mweterere ikahigimara ikĩmũthambie. Nĩguo. Nĩgetha ikĩmũhikie. Rĩu cokai. Nĩ ndanyita. Mũirĩtu ũgwĩtwo Oliver rĩ, we akiuga atĩrĩrĩ, Atĩ? niĩ nĩndetĩkania nawe. Kaĩ haha hena Naomi nĩwe nyina. Ĩni. Ũyũ ũmwe aretwo Oliver. Na ũcio ũngĩ aretwo Ruthu. Oliver na Ruthu. Ĩni. Yes. Oliver akiuga niĩ ndacoka gwitũ ũguo mũkũrũ wa njĩra. Ngahang'e mũndũ. Thengio nĩ advice yaku. Nĩ ndacokia ngatho. Yes. Ĩ reke ngehang'ĩre. Na tondũ nĩ wandathima nĩ njũĩ ndikara ihinda iria itonete mũndũ. Yes. Nake Ruthu akĩra Naomi atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ndigũtiga ona atĩa. Kũrĩa ũgũthiĩ nĩkuo ngũthiĩ, kũrĩa ũgatũra ndũre kuo, kũrĩa ũgakuĩra nguĩre kuo, andũ anyu magatuĩka andũ aitũ. Ĩno waigua? Na mũtumia ũyũ rĩ, Naomi thutha wa kũmathaitha mũno rĩ, Ruthu ũguo nĩ cugucugu iria amwĩrire. Amwe Oliver augire nĩ weka wega nĩ kũnjohora. Ĩni, nĩ kũnjohora. Na irathimo icio nĩ ndacikua na ũritũ. Na gũkonekana ta Oliver already akoretwo ta ebangĩte. Gũkoneka ta oyete raini. Iwe nonekaga ndarĩ na thĩna na mũcokere wake wa gĩcagi. Ĩĩ. No Ruthu akiuga Ngwĩciria nĩ aririkanĩte imwana mathomaga nacio nĩ aiguĩte itiahikanĩtie. No Ruthu akiuga kũrĩa ũgũthiĩ nĩkuo nĩkuo ngũthiĩ, kũrĩa ũgakuĩra nĩkuo ngakuĩra, na andũ anyu matuĩke andũ aitũ. Nona? Yes. Na mĩhĩtwa ĩyo nĩ ĩhũthagĩrwo rĩrĩa tũrahikithania anake na airĩtu, ũhoro ũcio wa kũmera atĩ andũ anyu magatuĩka andũ aitũ. Yes. Na kũrĩa ũga, na, you know, na maũndũ macio mangĩ ta macio. Nĩguo. Na reke ngwĩre, rĩrĩa Ruthu arũmĩrĩire Naomi, ndũĩ kana nĩ ũĩ nginya Jesu Kristo nĩ wa mũhĩrĩga ũcio rĩu wa Naomi. Naomi mathiĩ na Ruthu Rĩu nĩ wa mũhĩrĩga wa Ruthu. Naomi Ruthu arũmĩrĩra Naomi rĩ, yes, athiĩ ona gwĩ kũndũ Ruthu athire gwĩka kũhũraga kĩrĩiyo mũgũnda. Ĩni gacagaca-inĩ ĩyo rĩ, kũhũra kĩrĩiyo, reke nyambe ndarĩrie andũ nĩ magetha magethwo, tũbebe tũrĩa tũtigaraga na gakano goka ũhũrĩrĩire wone kana no haume kĩndũ. Gũtiagaga mbembe ĩmwe yariganĩra kũu mũgũnda agĩthi makĩgetha. Mũno makĩria tũtarĩ tũnene. Yes. Yes. Na tondũ nĩ ithuĩ twahũraga kĩrĩiyo ngano kũrĩa gwitũ Njoro rĩ, mũgũnda wetagwo gwa Kang'ũtũ rĩ, nĩ twahũraga kĩrĩiyo kĩa ngano na nĩ tũkũinũka ona irebe rĩa ngano, ũgakora handũ kĩgĩthĩi kĩgethi, handũ ha kũgetha nĩ kũranga kĩrangire ngano, tũgathiĩ tũkamunya tũgĩtinagia na kang'eri. Ndamenyire rĩtwa rĩrĩ wega kũhũra kĩrĩiyo Moi akua, tondũ nĩ ndathire harĩa hake Kabarak rĩ, andũ marĩ akenu mũno a hau makĩmũririkana, tondũ matirĩ ũndũ mangĩagĩkire. Nĩ maugaga atĩ we Moi ndahanaga andũ arĩa angĩ, nĩ etĩkagĩria mahũre kĩrĩiyo gwake. Rĩu nĩguo ndamenyire rĩtwa kũhũra kĩrĩiyo. Rĩu Ruthu magĩthiĩ na nyina, mother-in-law wake gwĩtwo Naomi. Ĩni. Yes. Na nĩ mathiĩ nake. Na ũhoro ũcio no tuone thĩinĩ wa ibuku rĩa Ruthu 1 mũhari wa 16 na 17. Rĩu Ruthu agĩkĩhũthĩra ciugo icio. Na reke ngwĩre, ndakwĩra mũirĩtu ũcio gwĩtwo Ruthu mathiĩ na Naomi, ũmenye nginya Ruthu nĩ egũcoka athiĩ one mũthuri. Ĩ egũcoka athiĩ one mũthuri. Ĩni. No na arona agĩtuĩka wa lineage ya Jesu. Acũcũ a Jesu magĩtarwo, Ruthu nĩ ũmwe wao. Nona na rĩrĩa mathire nake rĩ, noigua nĩ ateithĩkire agĩthiĩ akĩona nginya mũthuri rĩrĩa macokire kwa Naomi. Ndĩraria ũhoro wa good relationship ya mother in law na daughter in law. Ũmũthĩ ũyũ nĩ igana mangĩra mother in law atĩ nĩ tũgũthiĩ nawe na kũrĩa ũgũthiĩ nĩkuo ngathiĩ na maũndũ mangĩ ta macio. Ĩyo nĩyo best example relationship ya daughter in law na mother in law thĩinĩ wa Kĩrĩkanĩro. Na nĩ hihi hahota gũkinya handũ Oliver rĩ, ona atanerwo, ona hĩndĩ ĩyo rĩngĩ mũthuri we arĩ oho rĩ, ndaiguaga agĩkenio nĩ Naomi. Oh, akorwo relationship yao ndĩarĩ njega, nĩkĩo arauga, ona arauga nĩ good riddance, na akoimagara agacoka kwao. Aya, rĩu ĩ, ndĩragĩkorire ũhoro ũcio nĩ wa magegania mũno, na atĩ mother in law na daughter in law no maikaranie wega, mwarimũ mũcwe, mangĩenda. Itua nĩ rĩao. Nĩguo, nĩguo. Ũrĩa mangĩenda rĩ, noguo kũngĩikara. Na ndakwĩrire thĩna ũyũ mũingĩ wa mother in law na daughter in law rĩ, ũthuthuria wakwa wanyonagia atĩ thĩna ũyũ mũingĩ ona nĩ attitude, tondũ wa iũndũ iria ciĩragwo rĩ, mũndũ akarũmia. Nĩ wamenya ta rĩu gwĩ kũndũ mũndũ andĩkagwo, ũkaigua andũ makiuga atĩrĩrĩ, "We wekena tu tondũ nĩ wona wĩra ĩ," no kũu gũtiikaragwo. Nĩ ngũririkana rĩrĩa twandĩkaga imwana cia kũrĩithia rĩ, nĩ kũrĩ kũndũ gũtarĩ mweri gwakoragwo na mũndũ ũmwe wa kũrĩithia, tondũ o mweri gwakoragwo mũndũ mwerũ. Ĩĩ. No harĩ mũndũ ũngĩũka kuo o kũu na ikare na atũre. Ĩni, taigua mweri mũhari wa 16 ũrĩa ũrauga. Nake Ruthu akĩra Naomi atĩrĩ, "Tiga kũningĩrĩria ngũtige atĩ nĩguo ngarũrũke ndige gũkũrũmĩrĩra, nĩ ũndũ rĩ, o kũrĩa ũgathiĩ nokuo niĩ na niĩ ngathiĩ, na kũrĩa ũgatũũra nokuo ona niĩ ngatũũra, nao andũ anyu no magatuĩka andũ aitũ, nake Ngai waku nowe ũgatuĩka Ngai wakwa, na kũrĩa ũgakuĩra nokuo niĩ na niĩ ngakuĩra, na nokuo ngathikwo. Jehova arothũũra ona anjĩke ũũru makĩria kũngĩkagĩa ũndũ ona ũmwe ũgũtũtigithania nawe tiga o gĩkuũ giki." Ona Kĩrĩkanĩro kĩratwĩra, "Where you will go, I will go. Your people shall be my people, and your God my God." Rĩu rĩ, nake Naomi rĩrĩa onire atĩ nĩ akĩmwĩhĩtĩra mĩhĩtwa ya mĩthemba ũcio rĩ, agĩcirĩra gũtwarana nake, agĩtiga gũcoka kwaria nake, agĩkirĩra ki. Nĩguo mũhari wa 18 ĩroiga, mwarimũ mũcwe, ũthuthuria-inĩ ũcio rĩ, ũratuonia atĩ daughter in law na mother in law rĩ, no maikare wega. Na tiga nĩ harĩa, mwarimũ mũcwe, ũndũ ũrĩa mũũru ũtambaga na ihenya gũkĩra ũrĩa mwega rĩ, niĩ njĩtĩkagia mother daughter in law relationship aingĩ nĩ arĩa maikaraga wega kũrĩ arĩa maikaraga ũru. No ũhoro ũrĩa mũru mwarimũ mũcio nĩ ũtambaga mũno. Yes. Na ndeto iria njũru nĩ irĩ cama mũno. No anyita Nĩ ndanyita. Ndeto iria njũru rĩ, Yes. ta rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, githĩ tũtiraria ũhoro wa kĩhiko? Nĩ tondũ daughter-in-law rĩ, aroneka nĩ ũndũ wa kĩhiko. Nĩguo. He ngurubu ngoragwo nayo ĩtagwo Marriages Are Working. Ndanjĩrĩirie ngurubu ĩyo, mwarimũ mũcwe, thutha wa kũigua andũ aingĩ matindaga makĩoria ũrĩa hiko itararuta wĩra, ta gũtarĩ hiko irutaga wĩra. No ũhoro wa ma-rĩ, thĩinĩ wa hiko 2 itararuta wĩra, kwĩna ihiko 8 iraruta wĩra thĩinĩ wa 10. Ũguo ihiko nyingĩ nĩ iria iraruta wĩra, tondũ ũyũ nĩ mũbango wa Ngai, na mũbango wa Ngai ndũngĩthũkio nĩ mũndũ. Ona waigua kwĩna andũ arĩa meĩtagwo LGBTQ anga LC, tondũ maũndũ mau mathiaga magucanĩtie na kũu thutha. Ona arũme acio marakoma na arũme arĩa angĩ na aka marahikia aka arĩa angĩ, matithũkia mũbango wa Ngai. No kũraciaranwo na no kũrakuo, tondũ maũndũ macio mothe nĩ ma Ngai. Ũguo noguo kĩhiko, mũthingi wa kĩhiko nĩ Ngai, na gũtirĩ mũthingi wakĩtwo nĩ Ngai ũngĩmomorwo nĩ ũndũ ona ũmwe. Ndĩrenda gwĩtĩkia ihiko nyingĩ nĩ iria ikoragwo cikarĩte wega cia mother in law na daughter in law gũkĩra iria ikoragwo ithũkĩte. No tondũ ũndũ ũrĩa mũru nĩ ũtambaga mũno rĩ, ta rĩu mũndũ angĩaria maheni rĩ, na ũngĩaria ma rĩ, ũgwĩciria nĩ ndeto irĩkũ andũ mangĩenda kũrũmĩrĩra? Nĩ maheni. Ona ndeto cia maheni nĩ itambagio mũno, andũ magacihurunja mũno, igathiĩ mũno. Na nĩkĩo tũrĩgĩte kwaria nawe haha ũhoro wa maheni. Ona ta rĩu ũngĩona rĩngĩ nĩ tuge wĩ handũ ndege ĩgwe rĩ, na handũ haha hangĩ hena pũpũ nĩyo kana tũrumbeta rĩ, ũgũgĩteng'era na harĩa ndege yagwa. Kaĩ ona mohoro mangĩkorwo mekĩ, mohoro matingĩkorwo atĩ pũpũ gũcerera bũrũri ũyũ, kũngĩkorwo ndege kũgwa na mũndũ ũmwe kũgurara. Tondũ ũru nĩ ũkoragwo ũgĩtamba na ihenya, kana ũgĩtũgucia na raithi. Ĩni, ĩni. Nĩ ũkoragwo ũrĩ magnet, nĩ ũkoragwo ũrĩ ũkĩgucia raithi. Very good. Yes. Akĩrĩ kĩo rĩrĩ, akĩrĩ kĩo mũtharaba harĩa tũraragia ũhoro wa Easter o rĩu ihinda ica ikuhĩ. Githĩ ndũrona mũrũ wa Ngai andũ maratwarwo nĩ Pilato akamoria, mũkwenda ndĩmuohore rĩu? Ndĩna ũhoti wa kuohora mũndũ ũmũthĩ. Mũkwenda njohore rĩu? Andũ makoiga mũici ũyũ warĩ mwĩki wega rĩ, maũndũ marĩa ekĩte mega rĩ, matiraririkanwo, marenda mũici. Andũ mendete maũndũ marĩa moru. Mwarimũ mũcio, na rĩu ũngĩrora thĩinĩ wa social media rĩ, video iria ciĩroragĩrwo mũno nĩ cia waganu. Yes, ĩĩ, nĩma, nĩma, nĩma. Video iria ciĩroragĩrwo wonaga ĩna millions of views nĩ cia waganu. No mũndũ wahunjĩtie kaũndũ kega, warĩtie kaũndũ kega rĩ, ona no ũkorwo ndakinyĩtie views 1000, tondũ andũ mendete maũndũ moru. Njĩtĩkagia, mwarimũ mũcio, mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩrĩa mother-in-law na daughter-in-law maikaraga wega, no tondũ wa ũrĩa ndeto njũru arĩ cio itambaga gũkĩra ndeto iria njega, kaũndũ kamwe karĩa koru koneka gatagatĩ ka mother-in-law na daughter-in-law kana mũtumia ũrĩa ũhikĩte na nyaciarawe, tũndũ tũu tũru nĩtuo tũtambagio mũno, tũhanaga tarĩ breaking news. Ndũkaigua breaking news mũhunjia ũmwe kũhonia kĩonje, ndũkaigua icio ciĩ breaking news. In fact, ona gũthũkia mũno rĩ, kwanjagia ũhoro ũcio kwenda gũthuthurio, ũtwarwo nginya rabu gũtuĩrio kana mũndũ ũcio kweria ararĩ mũtumumu ũcio ũrahingũrirwo maitho, kana nĩ iria ciĩtagwo stories za jaba, nĩ kakara na rĩngĩ he mũndũ mũhingũku maitho kĩa biũ. No tondũ ndeto njega, mwarimũ ũcio, ititambaga, ndeto iria ihunjagio mũno nĩ cia daughter in law na mother in law gũtuĩka nĩ ndeto njũru. But that is one of the best relationships, tondũ andũ acio manyitithanĩtio nĩ kĩndũ kĩmwe: ũyũ nĩ mũthuri wakwa, ũyũ nĩ mwanake wakwa. Ĩyo nĩyo ngwatanĩro ĩrĩa ĩho. Na rĩu tũrathiĩ kũrora atĩ maũndũ marĩa mangĩtũma ngwatanĩro ĩyo ĩikare ĩrũmĩte ona wega makĩria, na arĩa yawe ĩthũkĩte, ũrĩa mangĩmĩthondeka, tondũ gũtirĩ ũndũ ũtangĩthondekeka gũkũ mũhuro wa riũa. Na harĩ handũ itoĩ ũngĩhakua atĩa ĩ? Hau Jesu ambirwo nĩ na hamwe na ici rĩ, kũrĩ mũndũ ndaiguire akiuga atĩ ũngĩikarania na mũndũ mũno nĩ wĩciragia kana nĩ meciria nĩ magucanagia, tondũ Jesu ambanĩrio na ici erĩ rĩ, ciugo cia mũico ciake na ithe ndaugire ngoka ta inyuĩ. Nĩ harĩ kĩndũ, nĩ harĩ handũ augire agoka ta mũici? Icio ti ciugo ciake cia mũico. Ĩĩ, no nĩ arĩ auga nĩ agoka tao. Oigire mũthenya wake wa gũcoka rĩ, ũgoka ta ũrĩa mũici okaga. Na nĩ aikaranĩtie na ici erĩ handũ mũtharaba igũrũ. No rĩu rĩ akiuga mũthenya wa mwathani ũgoka ta ũrĩa mũici okaga rĩ, atĩ korwo mwene nyũmba nĩ aiguĩte rĩ, angĩakorirwo eiguĩte nyũmba ndĩngĩenjirwo nĩ aici. Githĩ nduona aici gathaa karĩa mokaga no karĩa mũndũ ahĩtĩtwo nĩ toro. Rĩrĩa ũrĩtwo nĩ toro magagũka nĩkĩ? Rĩrĩa mũndũ akomete toro wa ng'orororo, yes, nĩguo iguaga atĩ amũrĩkagwo nĩ kanda icio na matoci marĩa makuaga mahiga matandatũ. Na hau nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka hau ti haho, nĩ mother in law na father in law, na ĩno nĩ thaa 2 ĩhandĩte karre. Inoro, Inoro, Mogene Mutare. 9 Inoro rũcinĩ. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa 2 rũcinĩ. Mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga ũthiĩte na mbere na gũkaya nĩ wongerereku wa ciĩko cia ũici wa mahiũ. Mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia ng'ombe 7 nĩ ciairwo itũũra-inĩ rĩa Mũkithi thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ. Nakĩo gĩko gĩa ica ikuhĩ ng'ombe 3 iraiywo itũũra-inĩ rĩa Gĩtuto Thiba gĩcigo-inĩ kĩa Mwea mũciĩ kwa Paul Ndirangu. Johnson Mũrĩithi nĩ ũrarũmanĩrĩra na ici. Nĩ tũgĩte na wagagu mũno thĩinĩ wa itũũra ritũ. Ũrĩkĩrĩmaga kĩndũ gacoka kauma ũguo, rĩu nĩ thukuru ĩrahingũrirwo, mwanake ũcio gũcoka atware ciana thukuru na andũ. Nĩ mũingĩ wa matũũra matiganĩte thĩinĩ wa icagi cia mũcere thĩinĩ wa wandino ya Thiba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea magĩcakaya kũrũmĩrĩra ũici wa ng'ombe ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere thutha wa ng'ombe 3 gũkorwo ikĩiywo thĩinĩ wa gĩcagi gĩa Gĩtuto. Wa gũkĩa gũkũ rĩrĩa mbura ĩrũraga, ng'ombe irokire irio cia mũcuku, cio irio irathĩnjĩirwo barĩa kaburi wa sister. Marathĩnjire ng'ombe, marathĩnjanĩria nginya na rũa. Rĩu kũu nĩ matumbo twakora, ona matumbo macio makuo nĩ Gen Z, tondũ gũtirĩ kũndũ mauma mathiĩ. Na matiga ng'ombe mwena ũmwe, mona nĩ gwakĩa mora, na tũtiũĩ kũrĩa mathire. Ng'ombe 3 na kana matiga moraga. Maroka makua nyama, makua ng'ombe rĩ, matirathiĩ haraihu harĩa marathĩnjĩra. Rĩu ngĩciria gĩcirĩrio rĩakwa no ũkorwo ng'ombe icio no iracoka kwendio kũndũ kũrĩkũ. Mũingĩ ũyũ nĩugĩte ũici ũrakorwo ũgĩtabanio mathaa-inĩ ma ũtukũ na makĩria rĩrĩa mbura ĩrakorwo ĩkiura thutha wa gũkorwo nĩmarakorirwo magĩthiĩ gwa Paul Ndirangu mwena wa Gĩtuto na kũhingũra kiugũ na gũkua ng'ombe 3 mbere ya gũcoka gũciĩthĩnjĩra bakuhĩ na thibitarĩ ya Karĩra. Ti rita rĩa mbere, ti rita rĩa mbere ng'ombe icio ithiĩte, nĩ kwĩrĩga kũiywo bunda na nĩ kwĩrĩga kũiywo ng'ombe ingĩ na igathĩnjĩrwo o harĩa Migingo. Irakoma nĩ ũndũ wa ng'ombe irararĩ ikĩiywo. Hĩndĩ ĩyo kwaura maganyita makaiya na magacoka magathiĩ na ng'ombe icio kana nĩ mbũri igathĩnjwo. Akorwo nĩ ngũkũ ikuagwo nginya na makũnia igathiĩ nacio, na icio ikuagwo nginya mũthenya ona mũtarĩ mũrakoma. Mũingĩ wa matũũra maya nĩ mugĩte nĩ thengia wa gũkorwo ng'ombe nĩ ikoretwo ikĩiywo, Asia nĩ makinyĩte vandũ magakorwo nginyagia nĩ marakorwo makĩiya ngũkũ mathaa-inĩ ma mũthenya. Gũkũ nginya ngũkũ ndũngĩrera, warera ngũkũ ũgĩũka nĩ ithire, ithuĩ nĩ tũrarigwo nĩ atĩa. Rĩu aba no Ngai ũgũtũteithia. Andũ arĩa maratwĩka ũguo ta maumĩte o kũrĩa tũrĩ. Ithuĩ nĩ kũmaka tũmakĩte tondũ rĩrĩ tũhana ta andũ matarĩ na mĩciĩ yao, tondũ indo iragĩkuo gwaku tarĩ gũtahwo ciatahwo. Niĩ ndĩrerĩmĩra, nĩyo ndĩrarĩmĩra tondũ no maricoka moke makue. Rĩu tũgakĩrigwo tũgũikara kũ. Tũrarigwo nĩ atĩa tũgwĩka na nĩ tũrarigwo tũrĩkomaga atĩa tondũ tũtirona toro nĩ ngũkũ na ng'ombe ona mbũri. Ngĩriboti Inooro FM kuma thĩinĩ wa gĩcagi kĩa mũcere gĩa Gĩtuto wa ndino ya Thiba Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Ambunge arĩa manyitaga mbaru mũtongoria wa bũrũri William Ruto kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũtetera ikinya rĩao rĩa kwĩgiritania na thirikari. Maugĩte tabarĩra cia ũthii wa na mbere no cionekire marĩ thĩinĩ wa thirikari makĩhĩta kũna matienyegenyũka. Theuri wa Mbogo nĩ aratarĩria. Tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere matũũra-inĩ matiganĩte ma gĩtarũ kĩa Mount Kenya ikoretwo ikĩonekana kumana na atongoria amwe gũthiĩ na mbere na kũnyita thirikari ya President William Ruto mbaru. Ambunge Njoroge Wainaina wa Kieni, Duncan Maina Mathenge wa Nyĩrĩ taũni na Seneta wa Homo wa Mati maugĩte ũthii wa na mbere ũronekana kumana na gũikara thirikari-inĩ. Wainaina akwaga kũruta wĩra na William Ruto arute na ũngĩ. Kaĩ kũrĩ thirikari, kũrĩ mũndũ ũrĩ na thirikari ĩngĩ bũrũri-inĩ ũyũ? Ambunge arĩa atongoria arĩa othe twanathura, gũtirĩ mũtongoria ona ũmwe ũrĩ wathiĩ akageria kũng'ethanĩra na thirikari na gwake rĩ gũgatherema. Na mũngĩenda kũmenya rĩ, Tũtirore Gĩthumo. Kũmenya atĩ maũndũ maya matingĩrutĩka nĩ mũndũ ũrĩ nja ya thirikari. Maũndũ maya no marutĩkire rĩrĩa ũrĩ thirikari-inĩ tondũ resources imwe no cionekire thĩinĩ wa thirikari, na nĩkĩo ithuĩ tũraugire tũgũikara thĩinĩ wa thirikari tũ support President William Samoei Ruto nĩgetha tũrehe maendeleo gũkũ gwitũ tondũ tũtũrĩte twĩkĩte ũteti tũgatigwo na thutha. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra cia waki wa rabu mathukuru-inĩ ma Kĩeni hamwe na wabici cia ũmbunge mwena wa Narumoro. Njoroge Wainaina akiuga wabici icio irakwo meharĩria-inĩ ma kwahũrania Kĩeni maita merĩ. Laboratory 105. That is the day twatũma mabundi maitũ, tondũ tũramatũma ũmũthĩ mambĩrĩrie gwaka Monday, na rĩu koguo kuma Monday nĩ gũthiĩ Kĩeni gĩothe. Mũndũ ũtarĩ ũramenya atĩ ĩno nĩ game changer, atĩ gũtigũkorwo na mwana wa grade 7, grade 8, grade 9 ũtegũkorwo atonyetie kũgũrũ gwake laboratory, agathoma na akauma na ujuzi wa maabara. Aciari arĩa marathomithirie ciana ciao mathukuru ma Kĩeni makiuga ciana ciao rĩu nĩ gũkorwo na mũthingi wa mathomo ma kompiuta irio nini. Ciana ici nini nĩ cirambĩrĩria tekinoronjĩ irio nini, nĩ tondũ citũ rĩrĩa ciathomagĩra gũkũ gũtiarĩ tekinoronjĩ ta ici, ona gũtiarĩ irathi ta ici. Twakorwo na irathi ta ici irona iramomorirwo, na ciana citũ nĩ ciaiguaga rĩngĩ heho. Mũthĩ nĩ tũracokeria mũhecimiwa witũ ngatho nĩ maũndũ marĩa atwĩkĩire, nĩ tondũ nĩ atwakĩire irathi cia goro. Maendeleo marĩa mekĩtwo gũkũ nĩ manene, especially cukuru wa primary. Ciana ikĩambĩrĩria gũthoma, ciambĩrĩria gũthoma ũhoro wa IT, mekwambĩrĩria gũthiĩ na mbere oro ũguo. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Theũri wa Mbogo. Mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana nĩ wona ciehanda thaa 3 rũcinĩ wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inooro rũcinĩ. Noigua ahikia kũrĩ wĩtaga nyaciarawe kana mũtumia wa mũthuri wake kana mathailo gatumia. Ĩĩ ndaigua na ngwĩhoka hau nĩ rũirano na hau nĩho thĩna wanjagia. Ona he mũtumia wanjĩra atĩrĩrĩ, yes, atĩ we arĩ na anake ana, ũguo airĩtu arĩa mahikĩte gwake nĩ ana, no mũirĩtu ũmwe mahĩtania na mũthuri wa maremanwo rĩ, athire akiugaga nĩ ũndũ wa mother-in-law na akĩmwĩta mũrogi. No nĩ atigirwo na atatũ endanĩte nao mũno nginya ũmũthĩ ũyũ. Yes. Rĩu nĩ wakĩona, rĩu nĩ gũkĩonania ũrĩa ngũkwĩraga Nĩguo. atĩ no kesi ĩmwe tu ĩkoragwo ĩ njũru, iria nyingĩ ikoragwo ciĩ njega. Ĩyo nĩ 75 na nĩ Ĩyo nĩ ĩyo nĩ ĩyo nĩ ĩyo nĩ. Yes. Ah, thengio mwarimũ mũcio. Rĩu rĩ, ndĩrakorire atĩ ũmwe wa maũndũ marĩa ma bata mũno megiĩ relationship ĩno ya mother daughter in law rĩ, na kĩrĩa kĩngĩtũma matũre mendanĩte na maiguaine rĩ, ũmwe na nĩguo atĩ wa bata mũno mũno wa kĩmũthingi rĩ, nĩ andũ aya erĩ kũmenyerera mĩhaka, gwĩkĩra mĩhaka na kũmĩmenyerera. Na mĩhaka ĩno nĩ ya ciĩko, mwarimũ mũcwe, na ya mĩario. Ũkamenya nĩ atĩa wagĩrĩirwo nĩ kwaria na nĩ rĩ wagĩrĩirwo nĩ kwaria atĩa ũhoro wĩgiĩ mother in law. Na ũrĩa ũngĩ nĩ ciĩko, nĩ atĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka no gũkinyia nginya ha. Ona kwagĩa na mĩhaka mĩega na ĩkorwo ĩkiria, mwarimũ mũcwe rĩ, atĩ andũ acio no mahote gũtwarana. Maũndũ macio mao mathũkaga rĩrĩa ũmwe wao akĩra mĩhaka. Ũrĩa tugaga mũndũ ũcio nĩ akĩra njano. Rĩrĩa mũndũ akĩra mĩhaka, hau nĩho mbara yũkagĩra. Nĩ twaririe nawe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ hatũkĩra na ũhoro wa mother in law ũrokaga rũcinĩ kũhũraga thimũ kũria mũriũ kana nĩ agagũrirwo. You see, ĩ mũraire atĩa, nĩ mwokĩra wega, nĩkĩ ũrakĩiguĩka ta ũtarĩ mũkenu, kaĩ mũndũ egũkũrakaria nginya rĩ? Na rĩngĩ no ũrĩa ũkĩgurumũkaga, ndũngĩgurumũka ũcanjamũkĩte. Na rĩngĩ nĩwe wagũkĩria. Arĩa angĩ nao mendaga mũriũ agerere kwao atanathiĩ gwake, nĩgetha akorwe na kanyamũ amwaũre. No kũrũga mĩhaka. Na nĩ twaririe nawe tũkĩrana atĩrĩrĩ, kuma rĩrĩa mũtumia agĩa mwana wa kahĩĩ, ngoro yake na meciria make nĩ ciagĩrĩirwo kũmwĩra ũyũ nĩ mũthuri wene ndĩrarera. Ũguo mwaka ũyũ ndambĩrĩria, he hĩndĩ ĩgakinya nengere mũndũ ũngĩ nĩgetha eke final touches, nĩgetha eke finishing. Tũkĩaria ũhoro wa kũrĩa gũkoragwo na mbara ya mother in law na daughter in law, nĩ kũrĩa mother in law aregera saiti. Twĩranire arĩkia wĩra wake wa mahiga ehere, nĩgetha bundi wa mbaũ aingĩre arathe nyũmba, nyũmba ĩrĩke. No angĩregera saiti, nĩkuo tũraria ũhoro wa kũgwa, wa kũrega kũiga mĩhaka. Arega kũiga mĩhaka wega, mwarimũ mũcwe, no kũrĩgĩa Aga ngucanio. Kwĩyeheria. Good. Na ndiũ kana nĩ ũrĩ wathoma na kĩndũ gĩgwĩtwo ngũkũ. Ngũkũ nũĩ nĩ ĩkinyaga handũ ĩkona rĩu tũtũ nĩ tũcui na nĩ tũkũranwo, we ũkaige bamĩrĩ yaku na niĩ ũndige, ĩkahũra ngũkũ ĩyo ĩkamĩingata. Ĩkahũra tũcui. Ĩkahũra tũcui. Tondũ nĩ tũgimarire. Tondũ rĩu nĩ twakinyia mĩaka yatuo. In fact, ona gĩkũyũ-inĩ nĩ kwarĩ kĩndũ gĩetagwo we ũrĩ njui hũre. Njui hũre. Yani rĩu we nĩ wĩhĩranwo. Na ũmenye harĩa njui yahũrĩrwo nĩ nyina rĩ, nĩho nyina yanjagia kũrekia matumbĩ mangĩ, Ĩĩ, rĩu nĩgetha ĩkomererie, ĩgĩe na rũciaro rũngĩ, ĩgĩe na generation ĩngĩ. Ĩkorwo nĩ ĩheranwo na ĩrĩa No rĩu rĩu ithuĩ rĩ, katũngĩgĩtĩkĩra, tũtingĩtĩkĩra tondũ wa kaumithio gaka konekaga haha. Rĩu nĩ mwarega kumanwo. Mĩhaka ĩno ĩrendwo, mwarimũ mũcio, ĩkorwo nginya ĩgiĩ mbeca. Mĩhaka ĩno ĩgiĩ maũndũ marĩa emotional. Mami wanyu githĩ tũtiathomire nawe haha mũhari wa kĩambĩrĩria? Yes. Ĩrĩa Bibilia ĩroiga atĩ mwanake nĩ agatiga na mũirĩtu nĩ agatiga, manyitane matuĩke mwĩrĩ ũmwe. In fact, Mwĩrĩ ũyũ ũmwe, mwarimũ mũcio rĩ, wa mũthuri na mũtumia rĩ, ũngĩgĩa kĩndũ gĩgũka gatagatĩ rĩ, ũtangĩkĩnyitana. Glue ĩyo yenyitithanagia mwanake na mũirĩtu rĩ, hangĩgĩa kĩndũ gatagatĩ, matingĩnyitana. Ona ndeto ĩno ya kũhikania kana kũhika rĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ gũtigana. A man shall leave his father and mother. Na nĩkĩo ndakwĩrire atĩrĩrĩ, Gũtigana. Ndakwĩrire mbara ĩrĩa nene rĩ, ĩkoragwo mwanake ũkũrega gũtiga nyina. Ĩĩ, maithe tũtirĩ haro ithuĩ, namenya ona nĩ tũtigagwo tũrĩ o kuo ithuĩ. Maithe tũtirĩ haro ithuĩ, tũtigagwo tene. No nyina nĩ aregaga gũtiga mwanake ũyũ wake, akarega kũmũrekia. Hau aregera kũmũrekia nĩho araroka kũmũria rũcinĩ kana nĩ arĩire, akĩmũragia mũrĩire kĩ, nĩ gĩkũhĩrugĩtwo wega. Nĩ gũkĩra mĩhaka. Ndĩraiguire nginya mother in law ũtonyaga bedroom akoya nguo cia mũriũ akahũre. Thutha wa kwaria topic ĩno, nĩ ngĩiguĩte tũndũ tũingĩ mũno tũru. Atĩ mother in law agoka gwaku, mwarimũ mũcio, agatonya gwaku nyũmba, akoya nguo ciaku akahũra, mũkaguo ekuo. Nona rĩu ũcio mĩhaka ĩyo Mĩhaka. rĩu nĩ agĩte kũiga biũ. Tondũ ona gũtonya nonga wĩ mũrwaru mũno na mũtumia nĩ araheana rũthĩ. Akĩrĩ mũriũ ũyũ ongire nyondo ici ciakwa, ũyũ ndamũkuire na ndeno yakwa mĩeri 9. Ũcio warega kũiga mĩhaka, mwarimũ mũcio rĩ, ma no marĩgiana na kairĩtu gaka. Tondũ nĩ karaigua nĩ aragatonyerera, mũciĩ ũyũ nĩ wako, nĩ gakĩhikire. Korwo mũriũ ndendaga kũhikania rĩ, angĩagĩikarire na nyina. Nĩguo. No ndakwĩrire mbara ĩyo yothe nĩ ya mwanake. Yes. Mwanake ũyũ ekũreka nyina oke nginya ha? Mwanake ũyũ nĩwe mũigi mĩhaka ĩno. Ekũreka mũtumia wake matwarane na nyina nginya ha? Ndakwĩra example, ngĩkwĩra niĩ ndahikania, baba anjĩtire na hau kiugo-inĩ kĩa mũthuri. Yes. Akĩnjĩra rĩu mũciĩ ũyũ nĩ wagĩa atumia erĩ, mũtumia waku na mũtumia wakwa. Nĩgetha anyonie mũtumia wakwa, ingĩaga kũmenyerera no marũe na mũtumia wa baba ũrĩa arĩ mami. Yes. Nona nĩ Nĩguo. mĩhaka twaigaga, nĩ mĩhaka ndekĩrĩrwo nĩgetha gũtikagĩe mbara. Mwanake angĩaga ũgĩ mwarimũ mũcwe, airigũrĩre nyina, age gũtiga nyina toguo kũrerwo nĩ agatiga, age kũmũtiga no kũkagĩa mbara. Koguo na njĩra nguhĩ ũrauga in most cases rĩ, Yes. tondũ gũtikĩagaga nĩ makũhĩa ya mũtumia arĩ mwena ũyũ kana ũyũ. Ĩĩ. Who is to blame in most cases? Yani ka percentage kega nĩ mwanake. Nĩ mwanake tondũ nĩwe wagĩrĩirwo kuonia nyina, niĩ mũkũrũ nĩ ndĩrahikanirie na mũtumia ũyũ nĩwe wakwa na gũtirĩ na ũndũ ũngĩ, ũyũ nĩwe mũtumia wakwa. Ona mwanake angĩkorwo ahikanĩria nyũmba age kwĩyethera wega rĩ, Yes. ndũĩ no harĩkĩgĩa ngucanio tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkĩrererwo mũtumia nĩ mamu wanyu. Ona mũgĩkũyũ akiuga ndũngĩhikĩrio mũtumia na ũgemerio. Ndũngĩgũrĩrwo na ũgemerio. Na mũno mwarimũ mũcio rĩ, Yes. mbara ici ciũkaga rĩrĩa mũtumia ũyũ wahika na nyaciarawe matuĩka nĩ maronana kaingĩ. Yes. Tondũ arĩa mathĩkĩra uge wa Ngai wa gũtiga mathama na mehera hau mathiĩ kũnene rĩ, Yes. andũ acio matirĩ mbara. Nĩguo. Mũndũ mũtaronana mũngĩũrania kĩ? That is the thing. No rĩu aya maregera haha aikarage haha nyunjurĩ tondũ nĩ arega gũtiga, aingĩ acio nĩo makoragwo na mbara. Mbara nyingĩ itikoragwo mũtumia ũyũ ũkaga thigũkũ. In Yes. fact, ũyũ wa gũka thigũkũ meitĩo ta kĩ? Na mũkũrũ nĩ athondekaga rũgendo gũthiĩ kuo. Yes. Tondũ mũthee nĩ araciarirwo. Na ndimenyaga nĩkĩ mũthee aciarwo no mũkũrũ ũthiaga kuona mũthee aciarwo. Kaĩ mũthee we angĩona angĩka atĩa na maitho make? Nĩkĩ angĩka? Yes. Ũyũ nĩ aragĩciarirwo, nĩ araciarirwo nĩkĩo ndĩrenda gũgĩthiĩ kũrĩa gũkĩmuona, nĩ araciarirwo nĩ mũriũ. Yes. You No see? mũtumia ũgũthiĩ. No maitũ ũgũthiĩ. Rĩu kũu athiĩ gũikara, reke ngwĩre mũthuri atigagwo anyitĩte rũthĩa. Yes. Gũgũikara atĩa kũu gwathio rĩu tondũ nĩ gwathio. Nĩ gũkainũkwo gwĩ thayũ gũtetanĩtwo mĩrura. Nĩ kwaga mĩhaka. Yes. Nĩwona? Nĩ kwaga mĩhaka. Na rĩu cia thikũ ici tondũ nĩo magĩthiaga kuona mwana, ti mwana ũrehagwo, tene nĩ mwana warehagwo. Yes. Nĩgetha onwo nĩ aciari arathimwo. Rĩu a thikũ ici nĩo mamũkoraga. Yes. Thiaga kũmũkora. Twathiĩ kũmũkora, twathiĩ kũmuona. Yes. Rĩu rĩ, ndĩragĩkorire mĩhaka nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, na nĩguo ũndũ ũrĩa mũnene mũno wa kĩmũthingi, Yes. kũiga mĩhaka, nĩgetha mũndũ amenye egũikara nginya ha. Mwanake ũyũ nĩ aige mĩhaka. Nĩgetha onie nyina egũka nginya ha. Yes. Na onie mũtumia wake egũtonyerera nyina nginya ha. Ndakwĩrire niĩ nderirwo nĩ baba, mũtumia waku angĩkarakario nĩ wakwa, tũtikanakore mang'ethanĩire. Waku nĩ akwĩre. Yes. Nawe ndũgakore wakwa, ũkaũnjĩre. Niĩ nĩ njũĩ ũrĩa njĩraga mũtumia wakwa. Igua mĩhaka ĩyo mwarimũ mũcũe. Na ũririkane tũraria ũhoro wa mami mũnjiari. No baba nĩ ageria kũnyonia rĩu no nginya tũtigane na mami. Kwa vyovyote vile tũnyitane na mũtumia wakwa tũgake mũciĩ. Yes. Yes. Ndĩreciria mwanake rĩ, ena Yes. roro nene mũno. Mũno mũno, tondũ kwanja nĩyo manyitithanĩtie. Mũno, Ona mũno. matakĩoyaine. Ona matakĩendaine. Yes. Akĩrĩ mwanake ũyũ wamarehe hamwe. Yes. Rĩu nĩ ũndũ ũcio no nginya mwanake ũyũ arũgame na mũthingi wake, amenyete nĩ mũndũ mũgima. Yes. Ta ũrĩa gĩkũyũ kiugaga kuma hau ndarakũra arue. Ũhoro ũcio nĩ mũcoku na thutha. Yes. Rĩu arakũra nĩgetha mũciĩ wake wĩhande. Kĩndũ kĩngĩ ndĩrakorire gĩa kĩmũthingi gĩa gũtũma mathainĩ maikare wega mũno na mwarĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo proper communication. Yes. Ĩtegũtuĩka misinterpreted. Tondũ mwarimũ mũcio atĩ ndĩrakorire karũgano atĩ mathainĩ rĩ, agoka mũirĩtu agacera gwake ũyũ ũhikĩte. Yes. Agoka akandimaya tũtaurũ, tũtaurũ tu mwarimũ mũcio. Akatwandimaya. Akoria nyina, Guy, ma'am, you have very nice towels. Tũtũ na indo tũrakĩhura wega mũno. Akamwĩra ndũkamake, thank you nĩ kũ appreciate. Mũkũrũ agacoka ageciria. Agathiĩ akamagũrĩra tũtaurũ ta tũrĩa kairĩtu karoigire nĩ gekwenda. Karandimaire gwake. Akamũgũrĩra, agathiĩ thogora akagũra. Nĩguo. Agacoka akaneana atwarĩrwo. Kamwĩra twarĩra ng'ania tũtaurũ tũtũ, ongerere tũrĩe natuo twa kũhuraga indo. Kairĩtu kona tũtaurũ tũu gakoiga nĩ aronire niĩ ndingĩmenya tũtaurũ twega. Nona aka misinterpret. Nĩwe wandimaire tũtaurũ twa mũkũrũ. Mũkũrũ arauga nĩ ekũmũgũrĩra tũtaurũ ta tũu tondũ nĩ araiguire kairĩtu kauga nĩ twega. Tũgĩkinya kũrĩa rĩ, nĩwona ũrĩa harĩa anjia gũkĩra? Nĩ anjia kũrehe tũtaurũ. Nĩkĩ kĩngĩ ekũrehe gũkũ? No wamwĩra ndirĩ tũtaurũ. Tondũ rĩngĩ kwa mũtino mũru rĩ, nĩ mwanake wanengerwo atware. Na njĩra nguhĩ gũtaũra Very good. Kivyako, kivyako. Misinterpretation. Yes. Ũgataũra ndeto Very good. rĩngĩ ĩkahĩngĩcana. Ah, very good. Maũndũ maingĩ ma mbara nene ya mother daughter in law nĩ misinterpretation ya maũndũ. Miscommunication. Miss nĩ kũmina communication ĩtarĩ njega. Ona mũno nĩ interpretation, ti communication. Nĩ Tondũ rĩrĩ- misinterpretation nĩ positive. Yes. Misinterpretation nĩyo negative. Tondũ ona Ndakũgeithia na wendo mũingĩ wa misinterpret. Tondũ ona ta rĩu rĩ, mũtumia nĩ tuge mother in law mũngĩgĩkorwo mũikaraga hakuhĩ rĩ, nĩ acamũra ngwacĩ. Nĩ akũrehera. Na cia, ona nĩ igũtigara amũrehera na nĩ kĩroko. Yes. Rĩu ũrĩa nake auge, nĩwona areciria gũkũ ndimũheaga gĩa kũrĩa kĩroko. Ĩni, atanoka gũkũ no anga tũrakĩrĩaga. Nĩwona rĩu nĩ ataũra ũru. Nĩ ataũra ũru. Gũtaũra ũru, maũndũ maingĩ mbara nyingĩ ciumanĩte na gũtaũra ũru. Kana ona rĩngĩ mũirĩtu Mũndũ akaga ũyũ rĩ. gũkorwo e positive, hĩndĩ ciothe akonaga tũndũ tuothe na njĩra negative. Ona mũirĩtu ũyũ ndagũgĩkorwo na ngwacĩ atware kũrĩa. Nake mũtumia ũrĩa ecirie rĩu ciatigara kana nĩ ciamũrema. Nĩ ithuĩ twarĩa matigio. Nĩ Nĩ matigio marehwo. Nĩ ciamũrema. Ũguo rĩ, gũtaũra maũndũ mũgarũ mwarimũ mũcio ũrĩa matatariĩ, nĩ gĩtũmi kĩmwe gĩtũmaga ũhoro ũcio ũthũke mũno. No korwo mũndũ ũyũ no ataũre maũndũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, maũndũ mangĩ nĩ very mekagwo me very positive. Rĩu kũngĩ nginya ĩragwo nĩ mũrogi. Arehe indo, mũkũrũ arehe indo, ikoywo igateo. Tamaka mũkũrũ waku mwarimũ mũcio na ũrĩa mũndũ na kũrĩa mumanĩtie nake. Akũneanĩire tũgwacĩ kĩroko. Kana nĩwe warehe personally. Yes. Tondũ mũrarĩ kũu weekend. Akamũnenganĩra tiri, akarehe tũgwacĩ na gathani. Ngwĩciria Rĩu, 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 nĩ mũkĩarahũkire wega? Ĩĩ, nĩ twarahũkire. Ndauga ndĩmũrokerie tũgwacĩ tũtũ ĩ, tondũ nĩ tũithuĩ tũkũrĩaga. Agatiga hau. Ĩno nĩ ndeto ĩrĩa ngwĩciria yeragwo- Mũirĩtu akoya ngwacĩ icio mami wanyu arehe, agate. Ĩĩ. Nona mbara ĩyo? Nĩ ndĩranyita. No ta ũrĩa gũtuĩka harĩ ngirathi ĩngĩkĩrwo maĩ nginya nuthu. Yekĩrwo nginya nuthu ũrio ĩhana atĩa? Ndũĩ nĩ ĩ nuthu? Rĩu ũmwe akuga nĩ half full. Ũngĩ auge nĩ half empty. Gũkũringana na kĩrĩa ekwenda kuona. Rĩu nĩwona rĩu Attitude. Rĩu, one rĩu attitude ĩyo rĩ, tondũ Yes. ona no, ta rĩu mathainĩ no oke. Ũyũ auge auma mũrakaru. Ũrore gĩthithi gĩake rĩu ũgĩtaũre atĩ nĩ mũrakaru. Nĩ mũrakaru. Na ndakwĩrĩte nĩ mũrakaru kana kũrathi. Ona ndũrĩ ũndũ we ũmwĩkĩte wa kũmũrakaria. Tiga gwĩtua mind reader. One, yes. Tiga gwĩtua mũthomi wa meciria. In fact, ona wareherwo ngwacĩ tiga gũtua wĩ mũthomi mũno wa meciria. Wa meciria. Atũrehere tondũ nĩ gũtigara ciatigara. Nĩ overthinking. Yes. Nona? Rĩu rĩ, mbara ĩyo ĩngĩ nĩ ĩrehagwo nĩ ũndũ wa ũguo wa kũ-misinterpret maũndũ. Yes. Na nĩ ngwĩciria nĩ mbara nyingĩ. Nayo nĩ mbara nene, tondũ kwanza mũndũ ũkuohetie rĩ, Mũgĩkũyũ akiugaga mũndũ ũgũthũire akũrutagia mbakĩ ya iniũrũ. Ũmenye mbakĩ ya iniũrũ mwarimũ mũcio ndĩrĩ ũndũ ĩngĩkũguna. Ũguo ti kĩndũ kĩngĩkũguna, no mũrũĩre na mũndũ. Tondũ nĩ mũndũ ũgũthũire. Ta makandũ makĩrũĩra mbakĩ ya iniũrũ. Nĩ hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ thigara. Kwarĩ mbakĩ ya iniũrũ. Na nĩ tũiguĩte nginya andũ moraganĩire thigara. Nĩwona? Kĩndũ gĩtangĩkũguna. Atĩ mũndũ ũgũthũire akũrutaga mbakĩ iniũrũ. Kĩndũ gĩtangĩkũguna. Yes. Yes. Rĩu rĩ, ũcio nĩ ũndũ ũngĩ wa kĩmũthingi wa kuoya maũndũ ũrĩa matatariĩ. Yes. Na nĩndĩrakorire nginya communication ya kuga wega ũrĩa ũrenda kuga na ciugo iria ciagĩrĩire, no ũndũ ũngĩ wa kĩmũthingi. A proper communication. Yes. Mũkũrũ arehe ndũma marũcinĩ, na ige ndamũrehera ndũma tondũ nĩcio tũkũrĩaga. Eh, kana mũhiki ũyũ aruga tũcabaci rĩ, aruga tũcabaci ecirie nĩ egũtwarĩra mũkũrũ cabaci ithatũ rĩ, cabaci icio ciarehwo ma nĩ itige gũtuĩka misinterpreted. Nĩcio yo tu no cabaci mwana arehe nĩ ũndũ wa kwenda tuma arageria gwĩka wega o ũrĩa enaguo ona wĩ mũnini. Nĩwona mbara ici mwarimũ mũcio itingĩoneka. Nĩ itige gũtaũrwo na maũndũ maku ma kwĩigĩrĩra. Nĩ itige gũtaũrwo na maũndũ moru. Ĩĩ, kairĩtu magatonya ngurubu ĩmwe tondũ me itũra na nyaciara, gakaigua nyaciara akĩdiscuss atĩ nowe ũtarutĩte ciringi 30 cia ngurubu, gakaneana 100 gakauga ruta ciakwa na cia mũkũrũ. Mũkũrũ agacoka agoka emũcerere, agoka akaigua ona nĩ ũkũrutĩirwo nĩ maitũguo, akauga ũ ndĩmwĩrĩte kũndirĩ, mũcokerie ciake, mũcokerie ciake. Atĩ atuire ithuĩ tũrĩ athĩni. Nĩguo mwarimũ mũcere. Rĩu rĩ, mbara icio nyingĩ rĩ, ndĩrakorire nyingĩ nĩ ciumanaga na tũndũ tũu. Na no nĩ wega kũgweta mwarimũ mũcwe atĩ hamwe na maũndũ macio mothe, gĩtĩo ningĩ nĩ kĩa bata mũno. Tondũ tugaga gĩtĩo rĩ, gĩtĩo gĩtigũragwo na mbeca. Na gĩtĩo nĩ kĩa bata. Andũ aya mangĩtĩana mamenye o mũndũ ena role yake rĩ, ũyũ nĩ mũtumia aciarĩre mũthuri mũriũ ũyũ wakwa twana, tondũ ndingĩmũciarĩra, he kairĩtu kau gĩtĩo gĩako. Wakahe gĩtĩo gĩako nĩ ũndũ wa ũguo karokire kana kararehwo mũciĩ gwaku, ũkahe gĩtĩo ta mũtumia wa mũrũguo, mũndũ ũcio nĩ mũgũkinyũkanĩria. Nake mother-in-law rĩ, nĩ aheo gĩtĩo tondũ ũtanoka rĩ, oima okuo mũciĩ ũyũ. Nĩwe watũma woneke. Tiga nĩ mother-in-law ndũngĩoneka kũu. Mũtumia ũyũ nĩ aheo gĩtĩo gĩa gũtũma nĩwe ũragwakĩire mũthingi waku wa gũka kũu. Githĩ tũtireranire ũhoro wa bundi wa mahiga na wa mbaũ? Bundi wa mbaũ atangĩkĩambĩrĩria mwako mwarimũ mũcio, kwanjagio nĩ wa mahiga. Wa mahiga nĩwe ũkoragwo e wa mbere mwako-inĩ. Anjĩrĩrie mũthingi, ake foundation, eke atĩa, harĩa arĩrĩkĩria mahiga o harĩa nto nawe ũingĩre. Tiga gũthondeka ta nyũmba ĩngĩ anjĩtie na kũrathwo. Ĩtarĩ njake. He mũtumia ũcio gĩtĩo gĩake. Ũtanoka nĩwe uma kuo, nĩwe wa gũciarĩra akũrera mwanake ũcio, ũguo wiki tu mũhe gĩtĩo gĩake. Tiga kũmũima gĩtĩo ũkĩonaga tarĩ mũtumia tawe, tondũ nĩguo meragwo. Wĩ mũtumia tani, wĩna nyondo igĩrĩ taniĩ, ndũrĩ na ithatũ. He mũtumia ũcio gĩtĩo gĩake, nĩwe wa gwakĩra mũthingi. Tiga aciarire mũthuri ũcio waku ndũngĩrĩ kũu. Na tũtirauga onawe ndwaciarirwo. No waciarirwo no we nĩwe woka, nĩwe wakora mũtumia ũcio gwake. Ũmũhe gĩtĩo. Mũhe gĩtĩo kĩrĩa kĩmwĩgiĩ ta nyũkwa. Furthermore, nĩ wagĩa na maitũguo wa kerĩ. Ũrarĩ na ũmwe, rĩu nĩ wagĩa na wa kerĩ. Nake ũrĩa ahe mũirĩtu ũyũ gĩtĩo. Ĩni, gĩtĩo nĩ reciprocal. Ngũhe nawe ũhe. Na akĩmũne gĩtĩo ndagecirie nĩ maiganaine, tondũ ndũĩ ta rĩu onawe wa ndaro mĩaka yarĩ ho rĩ. Kũrĩ kaũndũ ũngĩekirwo nĩ mũndũ, ũreact na njĩra fulani. No rĩu nĩ ũgwĩkwo nĩ mũndũ ũkire oro ũguo thiĩ kũringana na experience na exposure ĩrĩa wĩ nayo. Kwoguo we mĩaka ĩrĩa wĩ nayo wĩ mũkũrũ. Experience. Ona wĩ exposed harĩ maũndũ maingĩ. Nake ũyũ ti exposed harĩ maũndũ maingĩ. Kwoguo ndũkamũkue atĩ nĩ mũiganaine tondũ mũrĩ atumia. Ona ndakwĩrire atĩrĩrĩ. He mũtumia maitũ witũ ĩ, twĩtaga nyina wa mũhu. Nyina wa mũhu nĩ wa bishop twĩtaga John Karongo Mũhu. Wa kanitha wĩtagwo True Vine Ministries harĩa Kabiria. Maikaraga harĩa Thogoto. Mũtumia ũcio anjĩrire areherwo kairĩtu nĩ mũriũ, tondũ we ndarĩ kairĩtu aramũigĩire, no karĩa karĩrehwo. Oyaga kairĩtu kau akanjia kũmenya nĩ ka mũthemba ũrĩkũ, tondũ kũrĩa gakũrĩire nĩ mwanya na kũrĩa arereire ciake nĩ mwanya. Nĩ twĩrĩga kwaria ũhoro wa family dynamics. Tũkĩrana o family nĩ ĩrĩ mĩtaratara yao ya gwĩka maũndũ. Ta rĩu kwa my sister wĩtagwo Miriam Wanjiru wa Samuel John, nyina wa Joshua wa harĩa tũraĩ tũtatũ, kwaragio ta kwa jeshi, kũgũthũkagwo ta kwa jeshi nĩguo imũndũ icio ireretwo. Na ciagũthũka ona niĩ nĩ ndathekaga ngoragia atĩ no nginya mũndũ ũcio angĩagũthũka akĩra ũrĩa ũngĩ nengereria rũkũ. Angiuga na njĩra ya kahora nengereria rũkũ rũu ndangĩnengererio. No rĩu dynamics cia Hosea rĩ, ciarĩ no nginya ũgũthũke. Nĩgetha rĩu kairĩtu gaka nako goka akorwo goka na ũhoreri rĩ. Kahe time ya kũ-adapt. Ũmenye koimĩte kũndũ mwanya na gũkũ goka nĩgetha gabiti no nginya ka adapt, kahe time ya ku adapt. Time has to do with the patience. Be patient with her. Ne kairĩtu gaka nĩ kaheo ihinda nĩgetha kagarũrĩre kahote gũikara ũguo mũikaraga. Gatingĩũka gatonyanĩte na inyuĩ o rĩmwe tondũ gatimũĩ. Ona muona ta karamwĩtigĩra, gatirĩ na ũru, nĩ njĩra cia kũ adapt. Ona muona ta kararegera nyũmba gwako, gathiage kũrutũrũrwo kũu, we uma nawe tũthiĩ nduka-inĩ, nĩ ũkirire gũkũ mũno, nĩ ma sister in law. Uma nawe nĩ ũkiragĩra nyũmba ĩno mũno, we uma tũthiĩ tũgacere. Karage nĩ njĩra cia kũ adapt. Rĩrĩa karĩ adapt, kamenya ũrĩa mwendaga na ũrĩa mũthũire rĩ, nĩ mũrĩhota gũkinyũkania. Na ngwĩre ũndũ ũngĩ, mwarimũ mũcũwe, different does not mean wrong. Gũkorwo kairĩtu gaka nĩ kareka maũndũ ngũrani na ũrĩa mwĩkaga rĩ, ti kuga kareka mahĩtia, tondũ ũguo nĩguo kwao gwĩkagwo. Kana ĩ kana ona ngorwo nĩ kanagĩrĩra ndũĩ rĩu toguo ũrauga rĩ, harĩ mũndũ ndwehere kana ũgũthwo. Ĩni. Tehere hau nĩ ũkũgũthwo. Ĩ nĩ ũkũgũthwo, ehehera. Nĩwamenya andũ acio nĩ ngũrani mũno no gũtirĩ wĩna ũru. Ciĩtagwo family dynamics, nĩguo areretwo kũu. Na ũmenye rĩrĩ, mwarimũ mũcũĩ, environment ĩrĩa mũndũ akũragĩra nĩ ya bata mũno. Environment ĩrĩa tũkũragĩra. Ta rĩu mũirĩtu ũngĩrehera mũirĩtu ũkũrĩire na gũkũ gwĩtagwo Karen kana Runda na Mũthaiga, nĩguo environment ĩyo nĩ totally different na ya Mathare. Ona ũngĩthiĩ mathukuru-inĩ, by the way, tondũ thukuru gũkĩrĩ mũno makĩria kacha ĩrĩa ciana ikoragwo ciumĩte rĩ. Ũngĩthiĩ mathukuru maya manene, nĩ tuge ta mairĩtu ta Alliance Girls na Limuru Girls, Loreto Limuru ĩno ya Rendi na ingĩ, nĩ ũkuona mena gakacha fulani keho ka mũrerere, tondũ nĩ ta maumĩte kũndũ kũmwe, tiga rĩu kũngĩgĩcenjia. No nĩ ũgũthiĩ thukuru ya ndĩ ya andũ arĩa maumĩte hamwe, ũkona andũ acio nĩ ngũrani mũno na arĩa, tondũ mũndũ ũcio wa mbere ningĩ nĩ ĩria maumĩte rĩngĩ nĩ ya thĩna-inĩ na kĩndũ kĩmwe, rĩu makahana ta mahananire. Niĩ na nĩ kũrĩa twathomagĩra Koelel High School rĩ, twathomaga na imwana cia Kariũki Cotara na andũ angĩ ta acio na ma MP maingĩ ma Naikuru. Ona MP wa itũra ritũ rĩ, twetaga Evanson Njau wa Kariũki, brother ya Mark Kariũki rĩ, twathomaga na kĩmwana gĩake gĩetagwo Waiyaki. Nĩ gĩokire cukuru ĩyo ndathomagĩra. Angona nĩ mwathomaga na rĩrĩ na ũngĩ warĩ mũmbunge wa Nanyuki na hau ũguo. Ĩ nĩ Muthura. Muthura. Na anga nĩ erĩgĩte kũhurũka. Ĩ nĩ ahurũkire mũthee Muthura. Kĩmwana gĩake gĩetagwo Charles Muthura. Kwanza Charles Muthura arĩ my dom captain Sabakia House kũrĩa Kwelele High School. Ciana icio ciarĩ mũikarĩre wacio, ciana icio rĩ, nĩ ciahotaga kũmenya na wenyewe ũyũ nĩ wa MP, ũyũ nĩ wa business. Ona harĩa andũ me harĩa Naivasha metagwo mbarĩ yau, metagwo mbarĩ yao, onao marĩ andũ prominent. By the way, nĩ twathomaga nginya na mbarĩ ya Rodaramea. Ĩni imwana cia Choro model rĩ, twagĩthomaga na kĩmwana kĩmwe twĩtaga Chester Rando kĩmũthũngũ. Rĩu andũ mareiga. Andũ acio nĩ marĩ mũikarĩre wao na tũtiahotaga kaingĩ wega gũtonyana nao, tondũ ithuĩ tũraria ũhoro wa mabuti marĩa ndĩrarĩmire hĩndĩ ĩyo tũrahingĩte, ũrĩa ndĩrakamaga ngĩtwaraga ng'ombe iria, ũrĩa ndĩramunyaga ithukĩ nyendie makara nyone pocket money. Nake mũndũ ũyũ ahũrĩrĩirio mbia, okĩte na mbia nyingĩ kwĩ mũcara wa mwarimũ. Ningĩ ona ũngĩrora kĩbarũa kĩrĩa ũraruta nĩ kĩra sound inegene. Oh yes. Ĩ tondũ mũndũ ũratinda agĩatũra rũkũ ndũngĩeterera akorwo nĩ mũndũ mũhoreri. Na rũkũ rwĩna inegene na ithanwa. Rĩu rĩ, family dynamics, mwarimũ mũcio, kairatu gaka koimĩte kũndũ mwanya, nĩ kaheo time ya kũ adjust. Kaheo ihinda nĩgetha kahote gũtonyana na inyuĩ, mũhote gũkinyũkanĩria. Mũngĩanjia gũka reject o tene tondũ wa ũguo gatarahota gũtonyana na inyuĩ kuma o rũcinĩ, gatiratheka ũrĩa mũthekaga, gatiraheana ng'ano ũrĩa mũheanaga, gatiraruga ta inyuĩ, gatireka maũndũ ũrĩa mwĩkaga, nĩ kaheo time ya kũ adjust. Na ndirikanie mũkũrũ ũyũ onake, mũkũrũ tiga aheirwo time ya kũ adjust, onake oka arĩ o kuku mgeni hakosi kamba mguuni. Na ũngĩona nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo kũ adjust na kũingĩrana rĩ, ta rĩu mũthuri maikarĩte na mũtumia gĩcagi na maikaraga o mũthenya, nĩ tuge in a village, ũngĩthiĩ ũrie mũtumia he ithenwa, nĩ agũkwĩra ithenwa ritũ nĩ rĩrathũkire na rĩho nĩ rĩega, na most likely wera mũthuri agũkũhe anja o ta ĩyo. Tondũ nĩ makinyire handũ nginya nĩ wonaga nginya andũ ta marahanana nginya ũthiũ. Ndiũ kana nĩ wonaga andũ magaikarania ũkona nĩ mahananire. Ona ũgeciragia nĩ brother na sister. Yes, Nĩ koguo ũrĩa rĩu mahananire nĩ kũingĩrana. Nĩ rĩu karĩa nĩ karekwo maingĩrane. Karekwo kaheo ihinda nĩ gekũingĩrana na bamĩrĩ ĩyo gatige gũteng'erio. Nĩguo nĩguo. Na reke ngwĩre mwarimũ mũcio. Yes. Kangĩaga kũheo ihinda mbara yanjagia hau. Mbara nyingĩ cianjagia hau. Tondũ nĩ karenda kũ resist tondũ gatira karaingĩrana na inyuĩ wega nĩ ta karamwĩtigĩra. Na ũmenye gegũiki na inyuĩ mũrĩ aingĩ ũguo karona ta ta mũrakombanĩra. Nĩkĩo ũkonaga ũkona airĩtu mararia harĩa ũguo watua kũhĩtũka makũrora. Conscience ĩgakera nĩ nĩ ciakwa rĩu manjia kwaria. Nginya rĩrĩa marĩingĩrana wega, rĩrĩa marĩingĩrana ona nĩwe ũrĩkorwo rĩngĩ e mũndũ mwega mũno kũu. Tuonete airĩtu mahikĩte magacenjia status ya bamĩrĩ ĩyo. Agatũma bamĩrĩ ĩyo ĩcenjie status tondũ nĩ ma-acceptire kairĩtu kau magĩkoya ũguo gatariĩ agatuĩka ũteithio mũnene bamĩrĩ-inĩ ĩyo. No goka nĩ nginya kaheo time ya ku adjust na kuga gatireka maũndũ ũrĩa mwĩkaga rĩ. Ndakwĩra different does not mean wrong. Yes. I could do things differently. That doesn't mean I'm doing them wrongly. Ndĩreka ũrĩa gwitũ twekaga. Niĩ nyumĩte Mathare. Gwitũ ngima tũtiũĩ gwitũ gũtiarĩ nginya fridge. Gwitũ gũtiarĩ meko. Tũmenyerete thitobu na thagiri. Yes. Rĩu mwana ũyũ ariganĩrwo nĩ kũhoria gas nĩ athomithio kahora. Point ĩrĩa ĩngĩ ndĩrakorire ya bata mũno, mother-in-law agĩrĩire gũkorwo e kĩndũ gĩtagwo role model gwĩ kairĩtu gaka. Nĩ tũgũka rĩu ĩyo nĩyo tũgũcokereria. Mother-in-law nĩwe Role model. Ũngĩrorwo igũrũ nĩ kairĩtu. Tũgĩcokereria nĩ tũgũka thĩinĩ wa mũtaratara ũcio rĩu tũkĩrĩkĩrĩria nĩ maũndũ megiĩ mother-in-law. Mũcemanio ũyũ nĩ ũthire. Mũtũmĩtagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũrona gĩgĩcenjia. Mũtũmeaga irio itatũteithia nĩkĩ? Tũrĩ anogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyivia. Na matumbĩ citarakĩona nakĩ? Ngũrũ ciakwa no kũenja iraenja na nĩguo ndĩciheire irio. Arĩmi, nĩ tũiguĩte mateta manyu na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu. Nĩ ndaigua makaya manyu na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ gũtigĩrĩra atĩ nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. No ũcione agrovet-inĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Nice Choice Mkombozi Feeds, thiri yaku we mũrĩmi. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Na wona cihanda thaa 3 rũcinĩ mamwe ma marĩa ũgũkorwo ũkĩamũkĩra na njĩra njithĩranu nĩ atĩ ithabu rĩerũ rĩa aikia a kura gwakĩrĩria ũteti wa bũrũri, mbura nene gũthiĩ na mbere na kũrehe mwaraho na ũthũkangia matũũra-inĩ mamwe, na bamĩrĩ 10 gũthamio mĩciĩ yao kumana na ituĩka kaunti-inĩ ya Embu. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie. Amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9, no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703 02 7000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736 690101. Ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku na ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Mũtumia mũrogi, mũtumia wa mĩthaiga, mũtumia ũtahana mũndũ no ta nyamũ ya gĩthaka. Mũtumia mũrogi, mũtumia wa mĩthaiga, mũtumia ũtahana mũndũ no ta nyamũ ya gĩthaka. Anake rika rĩakwa tondũ mwarika kũhikania, nĩ kaba mũndũ akĩhikania oragie Ngai wake kĩũria. Airĩtu arĩa me thikũ ici nĩo gĩgũkĩra nderira, kũrĩaga ta memenya gĩgwĩtaga switi mũnyendi. Nĩ wega, no tũragĩthiĩ na mbere. Rĩu nĩ thaa ithatũ yatigaria ndagĩka 20, thaa ithatũ yatigaria ndagĩka 20. Nĩ gũkĩrĩ mũtumia wa mũthemba ũyũ, nĩ mũtumia ũhana tarĩ mũrogi, mũtumia ũhana tarĩ wa mĩthaiga, no rĩu ũngĩgĩcemania na ũcio hau rĩngĩ no wage wĩki mũnene, tondũ kũrĩ mũndũ ũngĩgĩcemania nake ona ũkĩrĩ mũirĩtu ũkorwo wĩ handũ haceke. No rĩu kawaida maita maingĩ toguo Wandarũ arakiuga, rĩngĩ hihi no ũkorwo we nĩwe wĩna mahĩtia. Twambe tũigue rũrũ seconds cigana ũna, tũgĩcoke tũthiĩ na mbere. Baba mamũgĩkũyũ ndaĩtĩtie akiuga ũgĩ atumia erĩ nĩ nyongo igĩrĩ ciorogi, kuma ũhikanie mũciĩ ũyũ ndũrathiĩ wega, tondũ mũhiki ũyũ ndarenda kuona maitũ. Baba ndũingate gĩtumia gĩkĩ nĩguo mũciĩ ũyũ witũ ũgĩe na thayũ. Baba ndũingate gĩtumia gĩkĩ nĩguo mũciĩ ũyũ witũ ũgĩe na thayũ dadi. Nĩma nĩma, nĩ kũrĩ hĩndĩ ũngĩ ũngĩkorwo nĩ mũru, no aingĩ nĩ magĩkoragwo makĩrĩ ega. Yes. Rwĩmbo rũu rwa gĩtumia gĩkĩ, rĩu icio nĩ ciugo imwe iria njũru mũno cia kũhũthĩra nginya harĩ aciari. Na no akĩigua gĩtumia kĩu kĩrerwo gĩkĩingatwo gĩgĩthiĩ, no ageithio nĩ madamu wĩtagwo Madam Viola Kuria. Marutaga wĩra na njamba ĩtagwo Samu wa Njangi kũrĩa kwa mĩgũnda. Ĩ, na nĩ akenagio mũno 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 nĩ tabarĩra ĩno itũ. Peter Kamondi wa Nyokabi onake gũkũ nĩ ndĩmuonire. Mũcaimo kũrĩa Gĩcobo aranjĩra mbura nĩ njũru gwitũ mũno. Nake Thomas Njũru ũcio nĩ cibũ. Nĩ cibũ wa nakũu kwanyu? Na cibũ wa nakũu kwanyu Kangĩma. Ĩĩ. Ĩĩ, atĩ aranjĩra atĩ kĩhiko rĩ, atĩ nĩ ta ndege irombũka rĩera-inĩ, no tũtimenyaga ciathiĩ kũ, tũiguaga ndeto ũhoro wa ndeto wa ndege iria ciagwa. Ndageithio nĩ Kuria wa JK Station, nas mũrata wakwa mũno, Mirika wa JP onake gũkũ, Teacher Wilson Kimori nĩ ndakuona mũno mũthuri, thengiũ. He madamu ĩtagwo Sarah Steve, ũcio nĩ sister ya Timo, Reverend Gere mũtungatĩri wa Idi kũrĩa Raneti, Nixon Mbũrũ wa Ndugĩre na Kibia, ũmũthĩ Kibia nĩ aririkana ũrĩa wĩtaga Kibia. Kĩgoci wa Imĩria arandirikania atĩrĩrĩ, atĩ andũ angĩ twathomaga nao kwereri metagwo mbarĩ ya Kĩhonge. He mũthuri wetagwo Ng'ang'a wa Kĩhonge, twathomaga na imwana ciake. Ĩ ni mũno kũu, ciarĩ ciana cia ma dynasty. Nĩo matũheaga mĩgate kũu. Bishop wa Rũkemi akenetio mũno nĩ tabarĩra. Ũkĩigua Rũkemi akiuga nĩ mũkenu, ũmenya tũtiũrĩte Mrs Wanderi na nĩ mũtarani tani. Aranjĩra atĩ no nginya mũndũrũme aikare amenyete nĩwe ũnyitithanĩtie andũ aya erĩ na arũgame na mũrũgamo wake erĩ, amonie nĩ a bata harĩ we, na rĩu ningĩ akĩmahe gĩtĩo. Thengiũ mũno, ũhoro ũyũ nĩ wagĩra mũno mwarimũ mũciwe. Na nĩ kũrĩ marakĩhe pole tondũ nĩ ngĩgwetire nĩ ndigĩtwo nĩ mũthuriwe mũthoniwe wakwa ũgwĩtwo Michael Mwangi wa Ndabia, na nĩ ngwĩrire Michael Mwangi wa Ndabia nĩ wa kũrĩa kwanyu Mũrang'a. Ũnjĩrire ndũĩ itũra rĩu rĩa Gĩtugĩ? Gĩtugĩ ngũririe nĩ yaku, handũ harĩa itoĩ Kenya ĩno nĩho ndĩrarigwo nĩ ha. By the way, Gĩtugĩ is the highest point. Tiga rĩu kũrĩa kĩrĩma-inĩ rĩ, thĩinĩ wa Kangema na Mathioya na Kĩharũ, ndigwĩciria harĩ kũndũ inland ĩrĩ igũrũ rĩa Gĩtugĩ. Koguo Gĩtugĩ kĩu gĩgĩthecwo hau harĩ the highest point. Nĩma nĩ wagweta ma, tondũ nderwo Michael Ndabia Mwangi ũcio nĩ wa handũ nĩ wa Mathioya. Twanjĩrĩrie hau. Gĩtugĩ ĩrĩ Mathioya. Haya, Gĩtugĩ location rĩ, atĩ hakuhĩ na Nyangĩtĩ Primary School. Handũ hetagwo Rũnyeki. Oh, nĩ na hau Kĩandanda, rĩu hau nĩ na Kĩandanda. Ũrorete ta ũrathiĩ na Gaturi. One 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 one. Na nĩ arĩ mwanake ũngĩ wake ũrĩa mũkũrũ wĩtagwo Stephen Njũgũ na Ndabia, arutaga wĩra Kenya Institute harĩa South C. Ona nĩ arĩ mũirĩtu wĩtagwo Jude Mũthoni wendagia itũngũrũ kũrĩa Marigiti, na nĩ mũthuri wa bata mũno na nĩ agĩtũtigĩte mũno. He mũthuri ũngĩ wĩtagwo Harrison Mũthee Ndabia arĩa maciaranirwo nake, na nĩ njũĩ nĩ tũgagĩthiĩ na kũu mwarimũ ũcio, na tondũ nĩ kwanyu rĩ, kũtangĩkĩndwara. Nĩ ũkũnjĩra mĩtaratara Nĩngũkwĩra kũringana na ũrĩa mĩtaratara. kũingĩra, no rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ ndica rĩ, nĩ hau ũranjĩra kũrĩ mũndũ ũrutaga wĩra Kenya Institute, koguo kũu ndiũĩ nĩ kũ. Kwa maĩ. Eh? Kenya Water Institute. Wakiuga Harĩa Kenya South C. Institute handũ ha Kenya Water Institute Sorry, rĩ. nĩ wĩhia wakwa mũnene ma. Rĩu rĩ, na niĩ nguothoma cia andũ erĩ. I like Wandaro cause of his great research. Ũcio etagwo mwarimũ Jagon arĩ Kagira Thank you Kandara. mwarimu, mwarimu mwenzangu. Harĩ mũndũ ũngĩ nake, ũyũ nĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩtaga brother tondũ nĩ aragũtara wega mũno. Ambia Wandaro asikuje Njoro, kuna baridi sana leo. Rĩu nĩ Wee, Castan, Castan. Kamau Castan arĩ hau rĩ, rĩu nĩ arona mĩaka nĩ thire. By the way, cokagĩria andũ ta aya ngatho tondũ nĩ arona mĩaka nĩ thire. Rĩu agakĩhe mataro. Nĩ akũhe mataro. Ĩ, mataro ma Castain. Yes. Ĩ, makũnjĩra ndikainũke kwĩna heho. Nĩwe wandĩka. Nĩwe wanjĩrire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ. Yes. Atĩ nĩ kũrĩ good advice. Yes. Na nĩ kũrĩ bad advice. Na nĩ kũrĩ advice. Yes. Rĩu ũguo we nĩwe ũmenyaga nĩ atĩa, tondũ ndakĩbatara kũinũka no ngũkũ gĩthua kũinũ akamacaria nĩ akũgeithia. Njamba twĩtaga Paul Ngũgĩ, aha, Evergreen, onake aranjĩra akenete mũno nĩ topic ya ũmũthĩ. Ah, nĩ wageithio nĩ Mwaũra wa Upendo gũkũ Naikuru, mbara nĩ nene ma. Oi, ndiũĩ nĩ mbara yake. Mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩu ndakuona. Kĩgoci wa Imĩrio rĩngĩ, Ndirango wa Famco. Nĩ ndona mũtungatĩri Zachary wa Wĩteithie Church arauga ndĩmageithie mũno. Joshua wa Elijah ndakuona. Nĩ nguonete Maritha wa Elijah onake gũkũ. Knowledge is power. Madam CEO Ada Duta Mathioya, wewe Reverend Mwangi John mũtungatĩri wa ID wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Darasha Parish. Mwangi John nĩ ndakuona. MC Majipia arauga LD sauti sana. Elder Kim John Kimani Ng'ang'a, John Ng'ang'a Kima, wa Kimani onake atwĩrĩte nĩ akenetio mũno nĩ ithuĩ. Aratwĩra tũmaririkane mũno nĩ matigĩtwo nĩ kazini yao Hawaii ũgwĩtwo Elder Samuel Kimanjara wa Nyuto kuma PCA Kipishoi Church. Pole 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 ithe wanga. Njenga wa Sony Driving School egũkũ na nĩegũtũcaria atũgũrĩre nyama, na arĩa angĩ othe mũtũthikĩrĩirie, ona Margaret Chair rĩndũ wa AIPCA. Na nĩ ngwĩrire gĩkunga aranjĩra tũhe brother yake ũgwĩtwo Peter Ndũng'ũ Kariũki pole nĩ gũtigwo nĩ mũtumia wake ũgwĩtwo Veronica Njeri, na ahurũkirio Tuesday mũciĩ kwao kũrĩa wa Kang'ũthi Ndĩia, na kwĩna mitha ũmũthĩ Saturday thaa 9 kwao. Pole sana bwana Gĩkunga na ndeto ici ingĩ na arĩa angĩ othe mũtũthikĩrĩirie. Rĩu nĩ wega ũguo mwarimũ mũcio tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno, tondũ nĩwamenya ndakwĩrire tũĩ maũndũ maingĩ tũtingĩtũra twaragia ũndũ ũmwe. Nĩguo, nĩguo. Twarĩkĩrĩria na kuga mother-in-law agĩrĩire gũtuĩka role model ya kairĩtu gaka. Yes. Mũtumia ũrĩa ngũkwĩraga wĩtagwo nyina wa mũhuri anjĩrire rĩrĩa kairĩtu kahika gwake amenyaga nĩ kana kangĩareherwo areranĩrie na gake, tondũ na mũriũ ndaraiganĩte kũrerwo. Ũguo nĩguo rerete a Peter na mũtumia wake Joyce, sorry, twanjĩtie na Simoni na mũtumia wake Duta na Peter akarera nginya Joy wa Beni, na noguo nginya ona Ng'ang'a oirwo athiĩ mũciĩ ũcio. Yani mũndũ ũcio akoywo ta mwana ũngĩ woka mũciĩ areranĩrio na arĩa angĩ. Yes. Ti kuoyagwo ta mũtumia ũngĩ warehe competition, ti kuoyagwo ũyũ tarĩ mũtumia ũngĩ wa rika rĩaku mũrahĩtahĩtana nake. Nĩ kũmuoya ũguo ahana. Nako kairĩtu gaka gagĩkuoe ta nyina, tondũ ũngĩkoya ta nyina nako gakuoe ta mũtumia ũngĩ o wothe mwarimũ mũcio mũtinateithania. Ũguo mũtumia ũyũ atuĩkaga role model nĩgetha onie mwana ũyũ ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũiga mũciĩ wake. Yani na njĩra nguhĩ nĩwe wa kũrora igũrũ wone karorwo ĩno ngorwo nĩ nguo ũrĩa ahũraga. Yes, yes, yes. Ũguo nĩ ũrĩa aragia. Yes. Ũngorwo nginya nĩ mwĩhumbĩre. Yes. Mũtumia ũyũ no ũmũrore igũrũ tondũ rĩu ũngĩgĩkorwo ũyũ nĩ cũcũ dot com rĩ. Reke ngwĩre mwarimũ mũcwe. Yes. Atumia arĩa ogĩ rĩ, mathondekaga ũrata na mother-in-law. No na thondeka ũrata nake, no mũhĩmbĩrie, no mũ accommodate, no nĩ ndũkoragwo na ũhinga mũgĩe ũrata nake. Atumia aingĩ manenda gũteo, mother-in-law akarega. Gũkarema tondũ mwarimũ mũcio ũmbanĩirwo nĩ atumia erĩ. Ũyũ ũmwe nĩ ũrĩa wagũciarire ũkĩonga nyondo ciake, ũyũ nake mwarimũ mũcio nĩ ũrĩa waiyire ngoro yaku agĩkũhe wendo. Atumia acio erĩ mangĩkũmbanĩra mwarimũ mũcio ndũngĩrica mara yao. Yes. Ũrĩka ũrĩa marenda. Makorwo moigĩte nĩ ũkwanjia gwaka tondũ nĩ moĩ nĩ ũthũkũmaga mwarimũ mũcwe ũhĩtwo na mĩena yothe ũgwĩkora ũgĩaka. Yes. Tondũ atumia aya erĩ nĩo makoragwo marĩ a bata mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Nĩwona? Yes. Na nĩ twaririe nawe haha relationship ya mother son relationship. Tukirana wendo wa mutumia niguo wa mbere wa opposite sex uria mwanake acamaga. Yes. Oi wendo wa nyina niguo wendo tondu niguo ambire gucamania naguo. Riu kairitu gaka gugatunyukithia he wendo uria wa nyina ri gatunyukithagio na wara na ugi muingi muno. Yes. Ukonia mukuru uria ni umwendete agaguteithia uria muguikarania na muriu tondu nioi. No ti kumumena, ti kumunyarara, ti kuga tutiaragia nake. Kuu gutingiteithia. Atumia aingĩ matetwo kwĩna mũhũri wa mother in law. Na atumia aingĩ nĩmacĩvĩtwo makaga gũteka tondũ mother in law oigĩte ũngĩte ũcio ma o ũrĩa Ngai atũraga muoyo ndũkona mũtumia ũngĩ thĩ ĩno. That is the best wife ever. Mũkũrũ akwĩra ũguo mwarimũ mũcwe ahũre mũhũri. Ona ũrecirĩtie wĩna ngoma iria ikoraga athuri ũgeciria gũkahikĩrĩria kana gũgate ũiguaga gatingĩteka. Nĩwanyita? Nĩndanyita. Ũguo mũtumia ũrĩa mũũgĩ rĩ akuhagĩrĩria nyina o makĩria. Yes. Akuhĩrĩria nyina makĩria rĩ ũrata ũcio magĩa na nyina rĩ ũgũgatũria mũciĩ ũcio. Nĩguo. Ũrata ũcio ũgũgatũria mũciĩ ũcio. Ona mwanake angĩgakinya handũ akorwo nĩ tũkoma kũrĩa tũkoraga arũme mageciria gũte atumia ovyo ovyo. Tondũ atumia manateo me very innocent. Yes. Kũrĩa mũiguaine na mother in law mũtumia ũcio ndangĩhota kuma kũu. No aririkana tene mũgĩkũyũ nĩ ugaga atĩrĩrĩ mũtumia wa mbere nĩ wa mũhĩrĩga. Nĩguo. No mũhĩrĩga ũikarire thĩ uge ũyũ nĩ agĩteo rĩu nginya hau twakinya. Ona agũranagĩrwo nĩ mũhĩrĩga. Na agũranagĩrwo nĩ mũhĩrĩga. Wa kerĩ ũkegũrĩra tondũ nĩ wa rũtũrĩko no maramari. In fact ona ũtarĩkĩtie rĩrĩ ũtarĩkĩtie kũrĩha ũtarĩkĩtie rũracio rwa wa mbere. Yes. Ndũngĩgũra wa kerĩ. Yes. Ũgĩkũyũ-inĩ tondũ rĩu ũrĩa rĩ ũrĩa nĩ waku ũregũrĩra. Nĩguo. Ũrĩa ũngĩ ũgũragĩrwo nĩ mũhĩrĩga na thoguo kwoguo rĩ. Yes. Nĩ wehotete. Yes. Kwoguo rĩu ũrĩa wa kerĩ nĩ wa ti wa rũtũrĩko nĩ wa kwĩyendera. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ. Yes. Nĩ ndĩrakorire atĩ nginya unconditional acceptance. Gwĩtĩkĩra mũndũ ũcio woka mũciĩ ũcio o ũguo atariĩ. O ũguo atariĩ nĩ kuga tũtirenda kũmũcenjia. Tondũ no ũngĩgeria kũmũtua mũraihu gũkĩra ũrĩa mũraihu ndangĩraiha. Yes. Ũngĩgeria kũmũkuhĩhia ndangĩkuhĩha okire mũraihu. Yes. Ĩyo ĩtagwo unconditional acceptance. O ũguo atariĩ mu accept ũguo. Mwĩtĩkĩre ũguo. Mwĩtĩkĩre o ũguo atariĩ. Ũguo arehwo nĩ mwene. Very good. Ũguo atariĩ ũtekũgeria kũmũcenjia. Yes. Tondũ thĩna ũngĩ tũkoragwo naguo mwarimũ mũcio nĩ andũ kũgeria gũcenjia arĩa angĩ. Ũyũ agũcenjia gũikara ũrĩa gũkũ gũikaragwo. Twaririe ũhoro wa adaptation. Yes. Mũndũ ũyũ arekwo adapt kahora kahora nginya aingĩrane na inyuĩ. Kĩrĩa kĩngĩtũma mũmũhe time ya gwĩka ũguo no kũmũhe unconditional acceptance. Tondũ nĩwe warehwo nĩ mwana witũ na gũtirĩ ũngĩ tũramũigĩire. Tũkũmwĩtĩkĩra ũguo ahana tũmenye ũrĩa tũgũikarania nake. Ona inyuĩ rĩ adjust mũhote gũikarania nake. Nĩguo. Nona? No kũgeria gũthondeka atĩ no nginya gũkũ eke maũndũ ũrĩa twĩkaga. Ndũngĩhota mwarimũ mũcio ũmenye mũndũ ũyũ oimĩte kũndũ kwĩna maũndũ marekaga onao. Oka kwĩruta maũndũ merũ ma gũkũ kwanyu. Yes. Mũhei time. Na mũno makĩria mũndũ ũkũmũhe time mũno rĩ nĩ mother in law. Ona tugaga time is a great healer. Yes. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ndĩrakorire nĩ atĩrĩrĩ kairĩtu gaka kangĩtuĩka appreciated. Kana gakuo na ũritũ. Ĩni. Na kuonagio nĩ karekire wega ona nĩ kũhika gũkũ kwao. Na geka wega gakerwo nĩ wega. Ona gũka niĩ ngĩonaga mwanake ahikanagia mwarimũ mũcwe. Magĩũka kanitha thutha wa ũhiki rĩ, ũkĩonaga mwanake ũcio nginya acenjetie. Mwanake arokaga na gĩti-cati kanitha, rĩu aroka na cati na thuti na tai. Na nĩ nguo njega hũre bathi wega. Mũndũ ũratũraga na maratũ ma sport nginya mũthenya wa Sunday rĩu aroka na iratũ official. Ona arũgamĩte ũkona nĩ mũndũ ũkwĩharĩria akiuma nyũmba. Tondũ angĩ mahanaga ta ekũrarĩrie kwa mwanake ũngĩ aririkana nĩ Sunday agurumũka okĩte kanitha. Nona kairĩtu gaka kairĩtu gaka goka ũguo rĩ, nyina nĩ amenye mona magĩthiĩ nĩ akere we nawe hau wĩrutanĩirie ĩ ũyũ aragĩtũire athiaga kanitha na t-shirt. Nona rĩu nginya nĩ mũtheru no amũhumbaga thuti kĩega na ũkahũra bathi wega. Ĩ ni mwana wa niĩ. That appreciation makinina thikũ cigana ũna rĩ, kairĩtu ona kanjagia kwĩrwo ine nginya gĩgĩthithi gĩake ũrĩa gĩkengete ũyũ akĩongereire nginya ũritũ ũrakĩmũrugĩra wega biũ. That appreciation ĩtũmaga mwana ũcio gwĩkĩra kĩo na kũigua nĩ aretĩkĩrĩka, kũigua nĩ aretĩkĩrĩka. Ĩĩ njĩrĩga kwĩra thuri handũ hangĩ, tiga gwĩtĩkĩra mũtumia waku athiĩ saloon mwarimũ mũcwe, athiĩ saloon aikare mathaa 3 agĩthondekwo mũtwe, acoka oka ũkaga gũ-comment atĩ njuĩrĩ ĩyo yake nĩ ĩthondekirwo wega. Nĩguo ũndũ ũrĩa wa mũico biũ ũragaga mũtumia ngoro. Egwĩkaga ũguo wothe nĩ ũndũ waku no ndũna notice. Kana ũgathiĩ ũgakora nyũmba nĩ ĩcenjetio itambaya nĩ ĩkĩtwo atĩa mwarimũ mũcwe no ndũna notice anything. Nĩ njĩraga Joyce nginya ĩ na curtain icio ĩ icio ingĩ nĩ irakorirwo ciagĩa gĩko ĩ nĩ wacenjia narua mũno no nĩ thaka nĩ iratwarana na gĩtĩ na floor na carpet. That appreciation alone nĩ kĩndũ kĩa bata mũno kwĩ mũndũ o wothe. Onako kairĩtu ka appreciate mother in law kamuonie mwanake ũyũ nĩ ũrerete na mĩtugo mĩega. Tondũ tũrĩkanĩire tiga mwanake ũyũ emũrere wega ndũngĩmuona. Ũraregete aingĩ arĩa ũronire mũtingĩtwarana kũndũ. Appreciate even the mother in law. Appreciation is key. Andũ aya makĩ-exchangeaga nginya iheo ũguo ma-exchangeanaga tũcabaci. Joyce wakwa agathiĩ akagũra material agacoka akona akona nĩ ngũgũrĩra mũkũrũ material ta ĩno, akamũgũrĩra kamatirio akamũrehera kanguo. Ndĩrakwĩra mũkũrũ ũcio nakorwo aranjĩtie gũcemwo nĩ tũtaimono twakuona ta atunyirwo mũriũ, anjagia kuona hĩ yũkai ũyũ ona aragĩtũma heo indo nyingĩ gũkĩra iria ndĩraheagwo nĩ mũriũ wakwa. Areherwo kiro 2 akamũgaĩra gacukari. Kamũra we ndĩrareheirwo gacukari ndeciria ngũgaĩre maitũ tũkũnyua nawe gaka. Areherwo tũnyama atũruga wega nĩ amũteng'ereirie akamwĩra mam tũrĩe tũnyama twĩ haha twareherwo. You see, that reciprocation ĩtũmaga mũndũ ũyũ atuĩke accepted. Na makĩria ya mothe rĩ makĩhoyanagĩre tondũ nakĩo kĩhiko nĩ gĩtũragio mũno nĩ mahoya tondũ nĩ Ngai wanjirie na maũndũ marĩa Ngai anjĩtie gũtirĩ ona ũmwe ũtakinyanagĩra. So marriages are still working na ndakwĩra mwarimũ mũcwe ciugo iria tũthomire nawe cia Ruthu na Naomi ona ũmũthĩ ũyũ no irute wĩra. Gũkũringana na attitude. Andũ aingĩ mangĩcenjia attitude atige tũbara tũtũ twa gũkorio na ndagathikĩrĩria mũcene na mũcang'ang'a, atigane na mũcene piũ ateyoneire kĩũndũ kĩũru kwĩ mũndũ ũcio ũngĩ mwarimũ mũcio ũraheo ndeto ciake. Ndagetĩkĩre tondũ mĩciĩ mĩingĩ ona ĩthũkagio nĩ mũcene. Tũ young mothers twanjia gũceranĩra rĩ, tũkanjia kwĩrana atĩ your mother in law atĩ araugaga atĩ anga ũtariĩ ũhuana rĩ, oya mũcene ũcio aũiyũkie. Kairĩtu kau kuma hau nĩ mamenana na mũtumia ũcio. Matigane na mũcene, mũndũ etĩkĩre gũikara wega kũndũ kũu athire na akindĩrie na agacĩre amenyete ona mũkũrũ akinyĩtie mĩaka ĩyo nĩ gũkirĩrĩria. Onawe kirĩrĩria mũciĩ ũcio na ũkindĩrie, wĩenjere na ũthigĩrie gĩtĩ uge kũu ndũroima na ũikare mũciĩ ũcio wega. Koguo haha hena maũndũ merĩ ma bata mũno, living gũtigana na in fact ona ongorwo nĩ mũciĩ akaka mabati hau kĩandanda. Ĩni ona wahota gũthiĩ kũnene thiĩ biũ. Ĩ thama tondũ mwĩ hamwe ndũĩ mathenwa me kĩondo kĩmwe matingĩaga gũkomorania. No rĩu mangĩeherio kĩondo-inĩ kĩmwe rĩkorwo nĩ rĩhehera. Namba 2 nĩ attitude. Ĩ muonere wa maũndũ. Rĩu marĩ gũkinya hau maũndũ nĩ magũkĩingĩrana. Nĩ wageithio nĩ rĩrĩ. Nĩ mũtungatĩri mũturũkana wĩtagwo James Rokithio ahunjagia kwa Indi, aragia Gĩkũyũ akaina nyĩmbo cia Gĩkũyũ nĩ amakagia mũno etagwo Nĩ kũrĩa Laikipia? Ĩ akoragwo gũkũ Nairobi. Harĩ wa Laikipia ũcio na nĩ ndĩmuone, Onake nĩ no wana, ndĩmũkorete. onake akĩrĩ wa kĩrĩa wa kũrĩa, onake no wana kũu Nyahururu na kũu Kanyagia. No wageithio nĩ Miriam wa Nyamakĩma akenetio mũno nĩ ndeto cia ũmũthĩ atĩ nĩ ndagarũra mĩciĩ mĩingĩ mũno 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 atĩ nĩ ndatũma atumia macenjie attitude ya mother in law. Tũngĩgarũra narĩ mũciĩ ũmwe mwarimũ mũcwe rĩ, ithuĩ tũngĩkĩigua twakinyanĩra. Nĩ wageithio nĩ James Kenyua from Kĩhingo Njoro ũyũ twathomaga nake Kwelele High School gĩtagwo Kenyua arauga ndarĩ ona mũkũrinwo na hĩndĩ ĩyo. Thengio mũno Kenyua mwĩna ngoco nĩ mwanyũmagĩrĩria mũno. Na nate ũngĩ mwarimũ mũcwe Rĩu twagĩtangatha mathiko ma mũthuri ũcio mũrata witũ ndigũgĩkwĩra. Nĩ ũkũnjĩra. Etagwo Michael Mwangi wa Ndabia. Nĩgetha no tũthiĩ. Mũthoniwe wakwa tondũ nĩwe warehire mbũri cia mũriũ makĩgũrana gwakwa na nĩ akĩhurũkĩtio nĩ mwathani. Dr. Kebisho nĩ akũgeithia mũno, arauga nĩ twarĩrĩria ndeto ĩyo wega mũno, thank you. Ona Gĩkunga nĩ akenete mũno nĩ ithuĩ, nĩ acokia ngatho. Kigoci wa Naivasha arauga initially ĩĩ ndona Kigoci tondũ ngũmwĩrĩte atĩ nĩ rwarũma nyambo, ngũmũragia nĩ rũtũrũ rũmaga nyambo. Kariũki OCPD arĩ harĩa Karen nĩ akũgeithia mũno. Thiĩ ndĩmũĩ? Ĩĩ nĩ ndĩmũĩ mũno mũno. Reke nyumagare na thiĩ na thayũ. Namba yakwa ya thimũ no ĩrĩa 0112 956 156 0112 956 156. Tũma ndũmĩrĩri nguhĩ hau, ndona arĩ wega rĩu nĩ ngũgĩkũhũrĩra arĩ niĩ kũringana na ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩ ho. Mwarimũ Mũcwe, yes, mother and daughter in law nĩ maikare wega because it is possible. Thank you. Inoro, Inoro, mogene mutare. Inoro rũcinĩ. Ithabu rĩerũ rĩa aikia a kura gwakĩrĩria ũteti bũrũri-inĩ, mbura nene gũthiĩ na mbere na kũrehe mwaraho na ũthũkangia matũũra-inĩ mamwe, na mũthubarĩ wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia kũmũrĩkwo nĩ kwaga matawa ma kũmũrĩka mathaa-inĩ ma ũtukũ. Karabatia mwena ũyũ mwene nguo ĩkabuka na ũguo ngĩcoka mũno mwena ũyũ ngari nĩ kũgwa na ĩthirũĩ kana mwana angĩcoka no atwarithue. Na rĩu barabara ĩno ĩna thĩna mũno tondũ nginya ciana ikĩthiĩ cukuru nĩ katũrabocwo gũkĩra thaa 11 tũgaciringia tũgacoka thaa 10 mauma cukuru tũgoka tũkamenũkia. We employed the open kit strategy, which allowed eligible voters to register at any convenient registration centers irrespective of their place of origin or their place of residence. Wainana kwaga kũruta wĩra na William Ruto arute na ũngĩ. Kaĩ kũrĩ thirikari, kũrĩ mũndũ ũrĩ na thirikari ĩngĩ bũrũri-inĩ ũyũ? Tũtũravoya thirikari amatũteithie tuone gĩa kũrĩa kana akorwo nĩ gwa gwĩkara tondũ tũtina gwa gwĩkara nginya gwa kũrara tũtirĩ. Nĩ mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro kũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3. Fidelis Wang'ang'a. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ũrugarĩ wa kĩũteti nĩ ũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere na gwakĩrĩria makĩria thutha wa kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC kũrekereria ithabu rĩa aikia erũ a kura. Harĩ ithabu rĩrĩa rĩrarutirwo kũrũmĩrĩra thikũ 30 cia wĩyandĩkithia matũũra-inĩ, gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri kĩrandĩkithirie aikia erũ a kura 399, kaunti ya Kiambu ĩgĩtongoria na aikia erũ a kura 129. Na mbeũ njĩthĩ rĩu nĩ magwetetwo gũgakorwo marĩ na uge ithurano-inĩ nene cia mwaka ũkĩte. Mwandĩki witũ Sam Njuguna agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. Mwĩgariũrĩre wa ndama cia ithurano cia mwaka ũkĩte nĩ ũtanyĩtwo kuoya mwerekera mwerũ na nĩ thutha wa ndari cia kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC harĩ wĩyandĩkithia wa aikia a kura mwandandũku na ũrĩa ũratirihirwo kuonania aikia a kura erũ mirioni 2.6 nĩo mandĩkithĩtio. Harĩ namba ici cia IEBC, kaunti ya Nairobi nĩyo ĩratongoririe na aikia a kura 276,000 yumĩtwo thutha nĩ kaunti ya Kiambu ĩrĩ na kura 128,000, kaunti ya Naikuru ĩrĩ na kura 102,000, kaunti ya Kakamega ĩrĩ na kura 93,000, arĩ nĩ gatagatĩ-inĩ ga kaunti ingĩ irĩ na ũingĩ wa kura. Na kũringana na mwĩgariũrĩre wa ũrugarĩ wa ũteti, itarũ ici igĩtanywo gũkorwo ikĩgucĩrĩria mĩahũ ya kĩũteti bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra nĩ maciuha na nĩguo makaimbaimbĩrĩria ikabũ ciao cia kura. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria akiuga namba ici nĩ itanyĩtwo gũgakorwo irĩ na uge mũnene wa ithurano cia mwaka ũkĩte. Nĩ mayandĩkithia, nĩ maingĩra kĩbandĩ, nĩ maingĩra BVR. Mũico ũhoro rĩ, haha hatirĩ igũrũ rĩa ngari, nĩ mathabu mararia. IEBC ĩkiuga mbeũ njĩthĩ nĩo makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere na njĩra nene kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia, ũndũ ũrĩa ũigĩte mbeũ njĩthĩ gatagatĩ-inĩ ga kuohwo na kũiguithio nĩ ateti makĩria rĩrĩ nayo mbeũ ĩno ĩno njĩthĩ ĩkoretwo ĩrũmĩte kĩni harĩ gũkarehe mogarũrũku ithurano-inĩ ciũkĩte. Turenda kurekeria this all bad regime twĩ kandi mũno na nĩ tũramenya na nĩkĩo ũrona thirikari ĩgĩ slow down maũndũ maya ĩreka tondũ nĩ ĩrona andũ aya nĩ ogĩ mũno kwĩrire mangĩnengerwo bũrũri ũyũ matongoria mũtingĩtĩkia. Atongoria matiganĩte magĩtanywo kũhũndũka icigo iria maumĩte gũtigĩrĩra nĩ maimbaibia ũnyiti mbaru wao na njĩra ya kuha aikia a kura acio erũ na gũtigĩrĩra nĩ maingĩra thĩinĩ wa gĩkabu kĩao. Ĩndĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto akĩonekana kwaga gũkorwo aiganĩire na ithabu rĩa aikia a kura erũ kuma icigo-inĩ iria aumĩte, akiuga matineyumĩria ũrĩa kũbatiĩ. President akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma ithe wa minista wa mabarabara na ũkui Davis Chirchir kiumia-inĩ kĩu, kũrĩa aragia na rũthiomi rwa Kalenjin, akiuga kũrĩ na aikia a kura maracũnĩria mirioni 1 mataigana kwĩyandĩkithia, rĩrĩ mbeũ njĩthĩ maracũnĩria 500,000 marĩ na ibandĩ ĩndĩ matiyandĩkithĩtie. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Na namba ya arĩa mareyandĩkithirie ta aikia a kura erũ kaunti-inĩ ya Nairobi ĩrakinyire 276,886 na ĩno nĩyo namba nene makĩria harĩ wandĩkithia thĩinĩ wa kaunti harĩ thikũ 30 iria IEBC ĩratabanagia wandĩkithia matũũra-inĩ. Na rĩu kaunti ĩno ĩragwetwo arĩ ĩmwe ĩgũkorwo na uge mũnene ithurano-inĩ nene cia mwaka ũkĩte ta ũrĩa Wainaina wa Kamũkwa nake aratarĩria. We employed the open kit strategy, which allowed eligible voters to register at any convenient registration centers irrespective of their place of origin or their place of residence. And this therefore effectively eliminated geographical restrictions that historically have constrained participation of citizens. Mũtaratara mwandandũku wa kwandĩkithia aikia a kura kwa ihinda nĩ ũrehete ũthiũ mwerũ harĩ gũtindĩkĩrĩria Kenya kwĩyumĩria makĩria kwĩyandĩkithia. Kaunti ya Nairobi ĩgĩtongoria gũkorwo na gĩkundi kĩnene kĩa arĩa meyandĩkithĩtie magĩkinya 276,886. Mbeũ njĩthĩ makĩgwetwo kũnyita itemi nene. Mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ ndagũrĩti ya mũhuro James Wanga akiuga mũingĩ ũrĩa ũrĩ matũra-inĩ ma kaunti ya Nairobi nĩ ũrarĩ na gĩthomo kĩiganĩru kĩgiĩ bata wa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura oro hamwe na ũhoti wa mĩbango ya Niko Kadi na ĩrabangagwo na njĩra nene mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya Nairobi. Mimi kama youth leader nilikuwa nahimiza sana vijana wapate kuandikisha, sababu kura yako ndio maisha yako ya kesho. Usipokushika kura ama kubadilisha, tutalia tu ya kwamba sisi hapa ya kwamba maisha ni mabaya, lakini kama hujashika hiyo kura itaendelea kuwa mbaya. Mimi kama mimi nilihakikisha 500 youths wameandikisha kura ambao hawakuwa nayo. Riruta, ukiniambia nilete hiyo list naweza ileta. Wale walikuwa na challenge nilikuwa nawaelekeza kwa ofisi ya chief na anawasikiza na anawa-advise. Mbeũ njĩthĩ na arĩa mareyumĩrĩtie kwĩyandĩkithia ta aikia a kura magĩtarĩria bata wa gũkanyita itemi harĩ gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027 itanya-inĩ rĩa gwetha wathanĩre mwega to thirikari-inĩ tu cia matũra ĩndĩ ona ũtongoria mũnene bũrũri-inĩ. Nĩgo mavote kana ta matekĩte kĩndũ gũkũ matiĩkĩte kĩndũ gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ nĩgo nao makorwo macontributĩte to something. Angĩkorwo namba ya arĩa mareyandĩkithia ta aikia a kura ĩgũthiĩ na mbere yambatĩrĩte matũra-inĩ ma Nairobi nĩ kuonania atĩ kwaya gũcenjia kwa mĩtaratara ya kĩũteti matũra-inĩ maya arĩ ta njĩra ĩmwe ya ateti ya kwĩmathĩra kura nyingĩ bũrũri-inĩ. Arĩ na mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũthiĩ kaunti-inĩ ya Laikipia na mũthubarĩ wa taũni ya Nanyuki nĩ ũmũrĩkĩtwo nĩ kwaga kũrĩhĩra matawa, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte taũni-inĩ ĩyo kũrika nduma-inĩ nene makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ. Aikari maugĩte wagi wa matawa ũramacũngĩrĩra ona kũhingaga mawĩra tene na amwe gũkorwo makĩhithũkĩrwo nĩ mĩitũ makĩinũka mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Gĩthua wa Irimũ nĩ ũramũrĩka makaya mao. Kwa ihinda rĩa mweri ũmwe na nuthu mũhetũku rĩu, taũni ya Nanyuki ĩkoretwo na nduma nene kũrĩa hau kabere kwanakorwo na ũtheri wa matawa maya. Matawa ũngĩthiũrũrũka gũkũ nĩ mahorire, gũkũ gũtirĩ tawa street light. Ũngiuma haha kũrĩ haha ũgĩkinya Icuga wanjagia matawa ũkĩringa Ikwita, tondũ nĩho mũhaka witũ na kaunti ya Laikipia. Gũka kũingĩra Nanyuki taũni gũtikoragwo tawa ona ũmwe, matawa nĩ mahorire. Thiĩ nginya Rikie na ũtukũ, thiĩ thoko, thiĩ kũrĩa kũngĩ, street light gũkũ iratũraga cionaga kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe gũtirĩ street light iria nyingĩ nĩ horu. Kĩndũ tũtarĩ nakĩo gũkũ nĩ ũtheri, tondũ gwĩ biacara tũtihotaga gũthiĩ nayo kũgĩa gatuma nĩ ũndũ wa ũtheri. Wagi wa ũtheri hwaĩ-inĩ ũcũngĩrĩirie aingĩ makĩria endia a mĩarĩro kũhingaga biacara ciao tene na nĩ ũndũ ũkunderetie gĩthũkũmo kĩao. Matawa marĩa matũteithagia nĩgetha tũgathiathia mathaa ma gwĩka biacara na matawa ma mekĩrĩtwo kuma gũkũ taũni gũthiĩ Icuga, magekĩrwo kuma taũni gũthiĩ Baraka, magekĩrwo kuma taũni gũthiĩ Thingithũ Estate ona nginya Rikie. No mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩcera matũra macio mothe gũtirĩ tawa ũroneka. Haha tũrateithio nĩ biacara ĩno nene ya mũndũ nĩwe ũratũteithia na gũtheri gaka na nĩ biacara yake ekĩrĩte, no tiga nĩ ũtheri ũyũ wagwo haha ũguo haha tũngĩrĩ nduma-inĩ. Arĩa maikaraga kũraihu na taũni makauga nĩ mohagio nĩ tũrĩa nĩme makĩinũka. Mũtumia akiuma kwendia thũkũma ciake aracemania na andũ makamũhũra ngeta kĩrĩa kwendetie magakua na ndararuta wĩra mathaa marĩa akoretwo akĩruta kũringana na security gũtirĩ. Thĩna nĩguo tũrenda kũmenya nĩkĩ tondũ ũngĩthiĩ ũtukũ andũ gũkũ maragaragario kũgaragario makĩhũrwo nĩ ũndũ wa nduma. Maikĩtie ihoya kũrĩ mũthubarĩ wa Nanyuki ũrĩhĩre matawa maya nĩguo taũni ĩno ĩcokererie riri ũrĩa ĩrakoragwo naguo ũtukũ, biacara icokererie na ũici ũnyihe. No taũni ĩno ndĩngĩkũra mathaa 24 andũ makinũkaga thaa ĩmwe, taũni ĩno ndĩngĩkũra mathaa 24 andũ makinũkaga thinacara. Koguo nĩ ihoya tũrĩ narĩo tũrenda kuona matawa maitũ magĩcokio nĩgetha tũthiĩ na mbere na biacara. Thirikari yoe ikinya rĩa naihenya, kũngĩrema nĩ tũkwandamana na nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ mbeca citũ cia security right kũrĩa irarorio. Gĩthui wa Wairimu, Laikipia. Mbura nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kura icigo-inĩ imwe nĩ ĩrehete mwaraho mũnene wa maĩ na wodi-inĩ ya Nyangatĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Aikari a matũra ma Mũrũri na Kagumo rĩu matirahota gũkĩrania kũhĩtũkĩra rũĩ rwa Mũrũri thutha wa kĩguũ kĩa maĩ kwambũra karabati ĩrĩa ĩronereirie maĩ rũĩ-inĩ rũrũ. Maugĩte rĩu maĩ marahĩte ũndũ ũgwati, ũndũ ũrĩa ũhotometie mĩhang'o yao ya gũthiĩ thoko, mĩgũnda na nginyagia gũtwara ciana thukuru. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Ndikĩroko manguĩte ngambu cia namba ndoka ndakora mũthuri ndamwĩra anyite njara aningie rũĩ. Nĩ mũingĩ wa matũra ma Mũrũri na Kagumo thĩinĩ wa ward ĩno ya Nyangatĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea na marĩa marĩ na thĩna mũnene rĩrĩa megũkorwo makĩringĩra rũĩ rwa Mũrũri thutha wa gũkorwo maĩ nĩ maiyũrĩte na marĩ igũrũ rĩa karabati. Marĩtwa nĩ Indeti wa wĩra wa mũcĩra kũrĩa gwĩtagwo Kĩrĩmara. Rũĩ nĩ Mũrũri, mwena ũyũ nĩ wa Kagumo, tumĩte Kĩrĩmara tũthiĩte Kagumo Nyangatĩ 1. Karabati ya mwena ũyũ mwene nguo ĩkabũka na ũguo ngĩcoka mũno mwena ũyũ ngari nĩ kũgwa na ĩthiĩ rũĩ kana mwana angĩcoka no atwarithue. Na rĩu barabara ĩno ĩna thĩna mũno tondũ nginya ciana ikĩthiĩ cukuru nĩka tũrabocwo gũkĩra thaa 11 tũgaciringia tũgacoka thaa 10 mau macukuru tũgoka tũkamenũkia ndũ nginya bodaboda itirabota kũringa. Rũrũ rwĩtagwo Mũrũri. Na kũringana na mũthuri John Njue, aikari a matũra maya marakorwo makĩvĩtũkĩra mavinda maritũ rĩrĩa megũkorwo makĩinũka mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ, rĩrĩa megũkorwo magĩthiĩ mĩgũnda na rĩrĩa megũkorwo magĩtwara ciana ciao cukuru. Thĩna ũrĩa tũrarĩ wa bara nĩ karabati cigũkorwo ciakĩrwe nini rĩu maĩ mbura yura ona ĩngĩroka nini maĩ mokaga igũrũ. Rĩu wĩra witũ nĩ kũringia ciana na andũ nĩ wona ũrĩa mararinga na thĩna angĩ gũkuo tondũ rĩu mũrĩmo ũrĩa nĩku Kĩrĩmara, mwena ũngĩ nĩku Kagumo. Rĩu rũĩ rũrũ rwa Mũrũri rũtikoragwo na thĩna riũa rĩrĩaru, no wona mbura iroka nini thĩna tũkoragwo na ũyũ rĩu na ndanera nginya MCA. Thĩna nĩ rĩrĩa mbura ĩno ĩraurire tondũ nĩ ĩraurire na mũrurumo mũnene mũno tondũ nginya nĩ ĩratuire karabati ya mwena ũcio wa kĩanda. Nĩ tũrarĩa thĩna mũingĩ mũno makĩria mũno mũno na nĩkĩo tũreboya tũthondekerwe nĩgetha ona nginya ciana citũ ikĩthiĩ cukuru tondũ mwena ũyũ wa Kagumo gũtĩ cukuru, cukuru wĩ mwena wa Kĩrĩmara nĩ tũraboceka rĩu nginyagia gũtwara ciana mwena ũcio. Marĩtwa makwa njĩtagwo Fidelis wa Mbui wa Kariũki. Ndaraca ĩno nĩ thũku mũno, ciana igĩthiĩ cukuru tũrabocwo kũmakĩria karabati nĩ nguo mwena ũmwe. Angĩ nĩ maugĩte nĩ marakorwo makĩvĩtũkĩra mavinda maritũ na gũkorwo marĩ na guoya kuona arĩa makoragwo na arĩa makoragwo makĩnyua njovi makoragwo magĩthiĩ mwena wa Kĩrĩmara kuona mwena wa Mũrũri gũtikoragwo na kĩrabu na no nginyagia makorwo makĩmeterera thĩinĩ wa rũĩ rũrũ rwa Mũrũri. Arebi mena thĩna mũingĩ mũno tondũ nginyagia no magĩtwarithio nĩ rũĩ kana tũmakore magĩtwarithĩtio tondũ rĩu mũndũ anyua ĩ ndebota gũkĩra. Ebuke mwena ũrĩa wa Kĩrĩmara kuo athuri mathiaga kũnyotokera na rĩu nginya mũthuri ta rĩu ũyũ okĩte nĩ kakuĩtwo tondũ nake nĩ mũnyua. Ũguo ũrona andũ marakua rĩu mũndũ angĩũka e wiki no kangĩthiĩ na rũĩ rũu. Nĩ arebi manyua kũrĩa magĩkĩnyua kĩrĩa makĩrĩa ĩ makĩretwo ĩ rĩu aba magatũngwo nĩ andũ nĩ ciana ciao. Kwaura ũtukũ rĩu gũtirĩ mũndũ ũngiuma mwena ũrĩa oke mwena ũyũ. Riboti ĩno FM kuma thĩinĩ wa rũĩ rũrũ rwa Mũrũri wa Ndino ya Nyangatĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga. Njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Na kuo kaunti-inĩ ya Embu bamĩrĩ itanyihĩire 10 itũra-inĩ rĩa Kĩinĩ mwena wa Mũkango Manyata itigĩtwo itarĩ ũikaro thutha wa nyũmba ciao kũmomorwo nĩ ituĩka. Maugĩte marahobanirio nĩ ituĩka rĩrĩ marĩ toro. Anthony Ndwiga nake agĩtarĩria. Kanguva ĩraukire ĩgĩtuĩragĩra gũkũ njĩra rĩ ava njĩra rĩ nguva ĩgĩũka ĩgĩtuĩka ĩno ya nĩimba nguva ĩratuĩka rĩu manji mothe maraukire makĩvurũrĩra na gũkũ makĩvurũra na gũkũ na rĩu twĩtoro tũtiramenyaga. Atũũri aya marauga maraĩtoro mathaa ma ũtukũ bingo ĩrĩa kũrambĩrĩria kura na marambia kwĩgua mĩrurumo na marauma nja nĩvo marĩthagĩria nyũmba ciao ciambĩrĩria kũomoka. Janet Wandre arauga mbere ya vau nyũmba yake yaĩ nyomoku na ambĩrĩria gũtuma ũceru no atĩ wanario kumanagia na mbura ĩrĩa ĩthĩtwo gwekiura rĩu nyũmba yake wanao nĩomoretwo rĩngĩ. Ndĩrĩ arauga nyũmba yake nĩ nyomoku na ndarĩ na gwa gwĩkara wana kana kĩrĩa avotete kũthara kumanagia na kwomoka kwayo. Rĩu ũtukũ nĩrĩo nĩ tũraukire tũmamĩte tũkĩigua nĩ ku tũkĩigua kumbura thaa igĩrĩ nĩ ararire ngiuma nja ngauma nja ngamũrĩka na toci ngĩũria nĩ ndũ kĩrakamba tondũ nĩiguire ku ngiuma nyũmba ngĩroria varĩa ĩ ngĩigua nainainĩ ta kana inainĩ nĩ kĩthingithio kwa aya ngĩcokoroka nyũmba rĩngĩ ngĩoca kĩbanga rĩu nĩarithaka nĩaikara nĩ ndũ ngĩthiĩ kuma rũgũrũ kamba kũroreria varĩa ngĩona nyũmba nĩ mĩnamu nĩvo nĩaumire venya ngiume venya ngĩramũkia ciana ndaramũkia ciana tũkiume venya tũgĩteng'era gũkwa nĩimba nĩvo tũrathicaga gwĩtana rĩu tũkĩmeraga rĩu nyũmba nĩyomoka tũtina otherwise ona tũtiramenya nĩ twĩka atĩa. Mary Nyambura nake agĩtarĩria wagagu wa kuona atĩ nyũmba yake yomokete mwena ũmwe na ndaĩ na kwĩngĩ gwa kũthiĩ na rĩu ayũgwatire kuona rĩu nĩ ĩkwomoka yonthe na ĩmũkutharĩrie indo ciake. Mary Nyambura Gathogo kuma mwena wa Mũkango tũgĩre na accident ya nguva gũtuĩka na yatuĩka ya kũringa nyũmba cietũ ciathiĩ na rĩu no tũtinie gĩa kũrĩa tũtina nguo cia gwĩkĩra tũtina gwa kũrara nginya ũmũthĩ ona ciana itina gĩa kũrĩa capa tũravoya tuma tũtethie. Amwe a atũũri magĩtarĩria ũrĩguo makũbunjaga mbao nĩguo kũthararia engĩ magũkwamĩte thĩinĩ wa nyũmba imwe evuvo wa mwĩkũrũko wa nthĩ. Nathiĩ gwĩta ũyũ oce kĩrĩa na mũringaringĩra ũguo nĩguo egue auma oca irũmba tũke tũrute ciana icio iraĩ kuo twakũra mbao nĩguo mavote kuma. Rĩu kĩrĩro kĩao nĩ kũrĩ atongoria ao na kũrĩ thirikari kũmateithĩrĩria gwa kũrara na irio ĩkuona rĩa engĩ ao maĩ wana ciana nini na matiena gwa kũivira kavinda gaka. Thĩna mwingĩ mũno tũtinginya nguo tũtinginya gĩa kũrĩa nĩguo tũtianyu nginya cai kuma kĩroko tu tũravoya thirikari amatũteithie tuone gĩa kũrĩa na akorwo nĩ gwa gwĩkara tondũ tũtina gwa gwĩkara nginya gwa kũrara tũtirĩ. Ngĩribotera kuma kaũntĩ ya Embu mbĩtagwo Anthony Ndwiga. Nja ya bũrũri nĩ atĩ president wa bũrũri wa America Donald Trump erĩte mbunge ya Congress atĩ nĩ mahorohetie mbara na bũrũri wa Iran na rĩu ndarabatara mbunge ĩyo gũkindĩra watho wa kũhĩtũkia mbara ĩno. Kũringana na watho, president abatie kũmenyithia Congress angĩkorwo bũrũri nĩ ũrarika mbara-inĩ na ĩheane rũtha ihinda-inĩ rĩa thikũ 60. No kũhĩtũkĩra marũa marĩa andĩkĩire mbunge ĩyo, Trump augĩte ndarabatara kũrũmĩrĩra watho ũyũ nĩ amu ngirimiti ĩrĩa merega gwĩkanĩrĩra na Iran ya kwamba kũrũgamia mbara ĩrĩ o kuo. Ihinda-inĩ rĩu Trump augĩte ndaiganĩire na ũrĩa ngirimiti ĩyo ĩratwarithio nĩ Iran, akiuga horohio ĩrĩa ĩrĩ ho no ya ihinda. Makĩria ma maobithaa 50,000 a kĩmbirarũ nĩo makoretwo matũmĩtwo gĩtarũ-inĩ kĩa Middle East mbara-inĩ ĩno. The president should have come to Congress before engaging in military action at this scale that we're seeing now, and that regrettably did not happen. So they want to make a deal, but I'm not satisfied with it, so we'll see what happens. Iran wants to make a deal because they have no military left, essentially, and they want to make a deal, but I'm not satisfied with it. Riboti ĩyo tũtirihĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Amũkĩra mohoro mangĩ ciĩhanda thaa 4. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ. Rũrũ rwĩtagwo gĩtumia gĩkĩ rũinĩtwo nĩ Karaja David. Rĩu ndĩrenda ithaa rĩrĩ ngũthaka rĩa atumia arĩa oru pĩũ pĩũ pĩũ. Rĩu ũngĩkorwo nĩ ũĩ rwĩmbo rwo ruothe rũkoragwo rũkĩaria ũhoro wa mũtumia ta ũyũ, ĩ mũtumia mũũru pĩũ, nyandĩkĩra kũgerera 0722200720 na nĩ thĩinĩ wa WhatsApp. Rũrũ rwĩtagwo gĩtumia gĩkĩ gĩkĩ gĩthiaga nginya kwago. Baba mamu gĩkũyũ ndaĩtĩtie akiuga Kũgĩa atumia erĩ nĩ nyongo igĩrĩ ciorogi Kumohikanie mũciĩ ũyũ ndũrathiĩ wega Tondũ mũhiki ũyũ ndarenda kuona maitũ Baba ndũingate gĩtumia gĩkĩ Nĩguo mũciĩ witũ ũgĩe na thayũ Baba ndũingate gĩtumia gĩkĩ Nĩguo mũciĩ witũ ũgĩe na thayũ dadi Gĩtumia gĩkĩ gĩtitĩraga kwago Mbeca ciake nĩ cia kũgũrania mĩthaiga Kĩendaga tũkue tũgĩtigĩre mũgũnda Ona Ngai e hinya kũigua ithuothe twĩ muoyo Baba ndũingate gĩtumia gĩkĩ Nĩguo mũciĩ witũ ũgĩe na thayũ Baba ndũingate gĩtumia gĩkĩ Nĩguo mũciĩ witũ ũgĩe na thayũ dadi By the way, ta ĩkĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kiumagarĩte. Rĩu nĩkĩ baba mũhiki ũyũ akũheire Nĩgetha ũtũmene na nĩguo watwendete Ona tondũ kwĩna gũtirĩ mĩthaiga Nĩnguga nĩ kũrĩ na nĩyo we akũheire Baba ndũingate gĩtumia gĩkĩ Nĩguo mũciĩ witũ ũgĩe na thayũ Baba ndũingate gĩtumia gĩkĩ Nĩguo mũciĩ witũ ũgĩe na thayũ dadi Mũirũrĩ wakwa mũthaiĩtie rũmwe rwa mĩthemba ĩno. Magarĩte Kumohikanie nĩ wanyararire maitũ Ona rĩrĩ mũrwaru ndũngĩthiĩ kũmuona Nĩ ta wĩ kĩrumi kwa maitũ ndũngĩtonya Baba ndũingate gĩtumia gĩkĩ Nĩguo mũciĩ witũ ũgĩe na thayũ Baba ndũingate gĩtumia gĩkĩ Nĩguo mũciĩ witũ ũgĩe na thayũ dadi 0722200720 nĩ WhatsApp number. Mũciĩ ũyũ rĩu nĩkĩ kĩrĩaga kĩngĩ Nyũmba ya maitũ ĩhakuhĩ gũtũgwĩra Maitũ akuĩire ũhoro wayo ũkĩmũhũra Ũkĩmwĩra thiaga thũkũme ya kĩrengĩ Baba ndũingate gĩtumia gĩkĩ Nĩguo mũciĩ witũ ũgĩe na thayũ Baba ndũingate gĩtumia gĩkĩ Nĩguo mũciĩ witũ ũgĩe na thayũ dadi Ithuĩ tũikaraga ta ciana ikuithĩtie ithe Mona nĩ kũrĩ ũtarĩithia ũrĩaga wega Mona na nyama ũtwaraga kwa mũhiki ũyũ Ndĩngĩanorete mwĩrĩ ũkaigana wa nguo Baba ndũingate gĩtumia gĩkĩ Nĩguo mũciĩ witũ ũgĩe na thayũ Baba ndũingate gĩtumia gĩkĩ Nĩguo mũciĩ witũ ũgĩe na thayũ dadi Atĩ ũcio nathiĩ na nyama mahĩtũkaga kwao agathiĩ gwa gĩtumia kĩu gĩkĩ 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 rũndetio nĩ mũndũ wĩtagwo Wanangwa arĩ kũrĩa mwena wa Naivasha aranjĩra gaka karĩ koru. Mũirĩtu warĩ wakwa ũkĩnyitwo nĩ mũcang'ang'o ũgĩtuĩka mwene njerũ no kĩrigwo nĩ riko kĩhana ta matatũ cia Rũirũ na Gĩthũrai o ũrĩa wakwarĩria karibu ena mathi o ũrĩa wagũthekia ingĩra na ũikare thĩ Wakwa gũgĩtuĩka parking ngari mĩthemba yothe matinga nginya rori matatũ ona mathi pasano kibikibi mĩithikiri ona magũrũ ingĩimunya na gĩcicio ikĩta nĩra parking ũgĩtuĩka kĩũngũrũria kĩhato gĩa gĩcagi kĩbagio Ũrandũmĩra ndĩrathaka cia atumia arĩa oru biũ cia tũirĩtu tũrĩa tũru biũ 0722200720 Kũiga tata mũici nginya maciaro maku mbegega ciaku ciothe rĩmwe rĩmwe kũrerwa kĩoyo ngĩkĩhũthũra gwakwa ũgatuĩka rĩa cumbĩ ta mũko rĩa waroti mandĩko nĩ maroiga ũtharia no rĩihĩtia rĩtigithanagia mendaine. Nĩngũigua ruo ngoro gĩtũma no rĩ wondi thutha wa mĩaka mĩingĩ atĩ njũke ũwe kiugo kĩa mũico na kwĩrira na rĩkorwo womĩrĩirie gwakwa andũ gĩakũtige ciana ciaku na thĩna ndakwĩri re mũirĩtu ũkĩndua mũgokĩ mũgotare mũkinyanĩru aya. Mũirĩtu no ndakwĩraga menyerera mbembe nĩ ndoge kũigua wakinya kwanyu waigire nĩ kuoyakuoya atĩ ndũrĩ na mũria matatũ mbei mbathi na thitĩ thirĩ ciothe no rĩbu tiũtakwenda nwangawa mĩaka igana na makorwo na ciari. Nĩkũringwo nĩ tha nyingĩ ndariri kana ciana na itiarĩ na mahĩtia mahĩtia marĩ maku wakua karĩa gakakora ndigagacokia na thutha ndigũgũ nduĩra cira wakua gĩthiĩ na wega mũrimũ ũyũ ndũtigagio hana mwaki wa ngaci. Rũu nĩ rwa Maina wa Nyagũthi rwĩtagwo warĩ wakwa rũrĩa wetia nĩruo niĩ ngũthiĩ na mbere na gũgĩgwethera ngĩkũnengeraga nĩ wega mũno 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 tondũ andũ no marathiĩ na mbere manjĩtĩtie. Ndĩrenda iria cia atumia arĩ ũrũpĩo Maina wa Nyagũthiĩ ndĩrenda rwake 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 rwĩ haha ndathaka rũrĩa rũtarĩ ruo nĩ rũrũ ndĩrenda nĩ rũrũ ndĩrenda yes nĩ rũrũ nĩ rũrũ nĩ rũrũ Mũtumia wa mĩthaiga mũtumia ta reke nyanjie rĩu harĩa ho rũrũ rwĩtagwo mũtumia mũrogi nĩ rwa Maina wa Nyagũthiĩ. Mũtumia mũrogi sorry nĩ rwa Sam Kĩnuthia. Mũtumia ũtahana mũndũ no ta nyamũ ya gĩthaka mũtumia mũrogi mũtumia wa mĩthaiga mũtumia ũtahana mũndũ no ta nyamũ ya gĩthaka. Anake rika rĩakwa tondũ mwarika kũhikania nĩ kaba mũndũ akĩhikania oragie Ngai wake kĩũria airĩtu arĩa me thikũ ici nĩo gĩgũkĩra nderira kũrĩaga ta memenya gĩgwĩtaga switi mũnyendi. Ndiraruta wĩira wene nĩ wĩira wakwa niĩ mwene wega matũngũiyĩre hitho tondũ mũgĩ nĩ mũtare nĩguo wona kĩndũ kĩahenia ndũgecirie no thahabu nĩ wega ũkĩhaica ngari ũkambaga gũthoma kĩbau. Mũtumia mũrogi mũtumia wa mĩthaiga mũtumia ũtahana mũndũ no ta nyamũ ya gĩthaka mũtumia mũrogi mũtumia wa mĩthaiga mũtumia ũtahana mũndũ no ta nyamũ ya gĩthaka. Rũrũ ndetio nĩ mũndũ wĩtagwo Miami arĩ kũrĩa mwena wa Subukia. Ndacemanirie na mũirĩtu wahanaga tarĩ ndini ndona ũrĩa hakĩte rangi ngĩona karĩ bibi Zayuni ndamunĩra ritho agĩthaka ngĩaria na rũthiomi rwerũ ona ũngĩnjũririe rĩtwa rĩakwa ndingĩririkanire. Thutha wa kwaria ciugo igĩrĩ nĩathiĩte guo ndũgũkĩonga kĩnjĩra ciarĩtwo nĩ nyina mwĩrĩ wake ũtarĩ thirĩ kĩnjĩra gũtirĩ ũndũ atangĩenda tiga mbara ya mwĩrĩ cume thirĩre wĩra-inĩ wayo yathira nĩ gũcongwo. Mũtumia mũrogi mũtumia wa mĩthaiga mũtumia ũtahana mũndũ no ta nyamũ ya gĩthaka mũtumia mũrogi mũtumia wa mĩthaiga mũtumia ũtahana mũndũ no ta nyamũ ya gĩthaka. Caitani hinya gwĩ thitima nĩ gwathire ũrĩa gwathire na tũkĩiguithania nake no atuĩke mũtumia wakwa mĩaka ĩrĩ ĩgĩthira itarĩ ndaririkana kũinũka na ndona mũndũ wa mũciĩ ndamũragĩra toyũ kũndĩa nĩ ũndũ wa mahoya maingĩ ma andũ aitũ nginya mũhĩrĩga mĩtĩ ĩgĩthira thira hinya na ngĩririkana gwitũ ndamwĩra nĩ ngũinũka andũ aitũ ndathiũrũrũkaga nyũmba mũico ngeyona ndĩ nyũmba thĩiniĩ njikarĩire gĩtanda. Mũtumia mũrogi mũtumia wa mĩthaiga Mũtumia ũtahana mũndũ no ta nyamũ ya gĩthaka. Mũtumia mũrogi, mũtumia wa mĩthaiga. Mũtumia ũtahana mũndũ no ta nyamũ ya gĩthaka. Ndagunirwo nĩ mburugu na Njoroge mũrũ wa Nyaga. Mona wendo ũyũ ti wa kawaida makĩngĩrĩra yuthi. Mabora nyũmba makĩona mĩthaiga igĩtwo na kĩondo. Mũingĩ wa thubukio kĩrũrũnga na tũcine mĩthaiga. Ndagunirwo nĩ mburugu na Njoroge mũrũ wa Nyaga. Mona wendo ũyũ ti wa kawaida makĩngĩrĩra yuthi. Mabora nyũmba makĩona mĩthaiga igĩtwo na kĩondo. Mũingĩ wa thubukio kĩrũrũnga na tũcine mĩthaiga. Mũtumia mũrogi, mũtumia wa mĩthaiga. Mũtumia ũtahana mũndũ no ta nyamũ ya gĩthaka. Mũtumia mũrogi, mũtumia wa mĩthaiga. Mũtumia ũtahana mũndũ no ta nyamũ ya gĩthaka. Rwĩmbo rũu nĩ rwega mũno tondũ nĩma nĩma nĩ kũrĩ atumia. Mũtumia mũrogi, mũtumia wa mĩthaiga. Na mĩthaiga ĩyo ndaigua yagĩragwo harĩa hetagwo karĩma ka metha. Ndiũĩ kana nĩũĩ karĩma ka metha karĩ harĩa Laikipia. Nĩ thiĩte ho na gũtikaraihu mũno na karĩma ka hiti. Nĩ gũtuĩkaga nĩho hagĩragwo tene, itakĩũĩ nĩ atĩa. Hau nĩho haikaraga mũndũ ũrĩa wetagwo Laikip, ũrĩa wakoragwo arĩ mũtongoria wa Laikip Masai. Rĩu nĩ wega mũno Professor Kebiso nĩwe wanjĩra thake rũrũ tondũ rwĩmbo rũrũ nĩ rũmũtonyaga mũno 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 mũno. No no imagine ũngĩcemania na mũtumia ũyũ, mũtumia ta ũyũ ũraruta nginya thiri ciaku. Angĩkũmena ndakwagagĩra mahĩtia, angĩkorwo ma nĩwe wathire ũkĩnjambagia. Ũkĩrutũrũra thiri ciarĩ citũ nawe, na twaiguithanĩirie ndũrĩ hĩndĩ ũkanyanĩka. Na twaiguithanĩirie ndũrĩ hĩndĩ ũkanyanĩka. Ĩwakĩndigire nĩgetha ũherie, na niĩ ngiumagara ngĩetha kangĩ na ngĩhikia. Kĩrĩa kĩamakirie nĩ gũtiga wanumo, kiuga kamacini gakwa kaigana karung'o. Kiuga kamacini gakwa kaigana karung'o. Na wageta karung'o kamacini gecawa, kĩone mũtumia wakwa aragĩire mahatha. Nawe mwĩna njogu mũtũire mũkiritaga. Ndagĩtarĩ aroiga njogu ndatũirie mandacũ. Ndagĩtarĩ aroiga njogu ndatũirie mandacũ. Ĩwakĩndigire no kĩhikio nĩ njogu, na ndirakĩrega no gũkorwo igano njogu. Ona igana irimũ macio mothe no tũhũ. Kaĩ ũriganĩirwo bata wa mũguĩ nĩ ũrũrũ. Kaĩ ũriganĩirwo bata wa mũguĩ nĩ ũrũrũ. Smart wa mom, aya. Kĩrĩa kĩamakirie na ndigatiga kũmaka, nĩ kũrigwo kaĩ gũtarĩ ũndũ ũngĩ onokire. Ndĩracemanĩtie na mwarĩ wa nyũkwa, na ndangĩconoka ona kĩakĩnjĩta karung'o. Na ndangĩconoka ona kĩakĩnjĩta karung'o. Na wageta karung'o kamacini gecawa, kĩone mũtumia wakwa aragĩire mahatha. Nawe mwĩna njogu mũtũire mũkiritaga. Ndagĩtarĩ aroiga njogu ndatũirie mandacũ. Ndagĩtarĩ aroiga njogu ndatũirie mandacũ. Rĩu ta mũndũ arĩ gũtuĩka nĩ akinya hau atĩ arĩthiaga akĩaragia ndeto. Nĩ rwĩmbo rwega mũno nĩ rwa Gathiaka wa Njeri. Ngwĩrire niĩ ndĩrenda cia atumia arĩa ũru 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 piũ piũ piũ. Rũrũ ningĩ ndetio no Professor. Professor nĩ wega mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe ũgũkorwo ũgĩtũrorera nyĩmbo. Director of music ũrwĩtagwo Kũboeka. Itakwenda kũmenya marĩa wekĩte mbere, no twendana ũkĩgwa kĩgeranio ĩ, nĩkũng'anagĩra cia arĩa monetana nao. Nĩwarigirwo waniĩ nĩwarigirwo, tondũ Rwĩtagwo kũboeka nĩ rwa mũtigaire mwarimũ George Wanjaro. Wanjĩraga kanda yaku ya mbere nyendete mũno kwĩhumba thuti ya jini ũkanjũragia njagaga gwĩka ũguo nĩkĩ na no wende mũno kuona ũrĩa ingĩhanĩrwo wanjũragia nĩkĩ kĩagiragia rĩrĩa ngũthiĩ ndaci nĩngwĩre tũthiĩ nawe ũkanjĩraga kande ngĩmwarĩ ndũgũ-ĩ gũtirĩ handũ wĩngĩathire mũtarĩ hamwe. Nĩwamboaga waniĩ nĩwamboaga ndamboekaga mũno ũkĩre ng'ano icio nĩwamboaga ũima ĩhatiwina ndamboekaga mũno na nokĩo ũkuona ndoimĩrire. Your house, Rothmore Sharpshooters. Ũngĩgĩa ta ũyũ nĩma no akorwo agĩkũboa, no ũkorwo ũkĩboeka na njĩra nene mũno. Tũkĩcokoira nire hanini waniĩ woyaga arubamu ũkerorera mbica cia arĩa mwane ndana nao kabere kaigua ũiru mũingĩ na gũthirĩka mũno ngoro nĩwanjĩraga kaingĩ kaingĩ waniĩ atĩ tũrĩ nawe nduonaga niĩ ndĩ sexy ngoro ĩkanjũria acio angĩ marĩ ndũgũ-ĩ magĩthiĩ kaĩ magĩtũragĩrwo hau. Nĩwamboaga waniĩ nĩwamboaga ndamboekaga mũno ũkĩhe ng'ano icio nĩwamboaga ũima ĩhatiwina ndamboekaga mũno na nokĩo ũkuona ndoimĩrire. Wamboaga Mũndũ ta ũcio no akorwo agĩkũboa mũno mũno, rũu rwĩtagwo kũboeka. In fact kũrĩ andũ mahikanagio ũkarora mũndũ ũthaka ũrĩa athakarĩte ũgacoka ũgakunda mwaki. Ta ũyũ nĩ mũtumia mũũru mũno atĩ agatiga ohereire ciana rungu rwa ikũmbĩ ta mbũri. Remona mwendwa wa tene ndiroĩ no ũnjĩre ũguo ũndũmĩra marũa ũkoiga atĩ nĩ ũrenda tũcokanwo wandigire na maithori na ruo rũnene ngoro-inĩ gũtiga wacembia aciari akwa rũkĩceni kinya cĩtĩ nũkiuga yakwa yaĩaga na mambere ndũngĩikara kwa mũndũ waceng'ana bangi ndĩra ciao nĩigũrũkaga. Remona mwendwa wa tene tarakuma mũgoiri kinya Nyandarua nĩ mairũ cigana ũtigĩte thoko kahuro ngoma ciaku nĩ cia rũraya ti cia ngandua ĩ Nyĩrĩ gũtiga waherera ciana rungu rwa ikũmbĩ ta mbũri ndũgĩciĩra ciũria kũrĩa ũrĩ ciuge wathiĩ Kĩnangobu kũgũra waru wa ngorobu tondũ nĩkuo wendagio raithi. Mũthoni ĩgĩkũruta kwanyu no ndaiguĩte wĩ wa gĩthemba ngĩrega gũkinya kinyĩra ngiuga kwĩyonera nĩ kwega ithĩ nĩ thĩna ndegereire ti mũnyaka ndarĩ naguo mwendi wa ũthaka ndacoyaga ndaticirwo nĩ ũthaka waku ngĩriganĩrwo ndĩgũragwo ĩrĩ gĩcegũ nĩyumagio njamũri ũkũra ndatũngagwo nĩndekarangire na makwa. Mũthoni nengerwo mũcuba na ndũgathĩnie ngĩina nake Wambũi nĩokire handũ haku ekarangire ngĩkaranga wanina kĩo kĩoĩ wanduta kĩanja ĩtikio kĩa mwere kĩndũ kĩoma no mũnyaka mũrimũ wendirwo no na wanina wĩtio ngĩmwendwa wendo witũ nĩ wa tene rĩrĩa maburi matokĩte twehumbagĩra macoya na nĩguo. Remona mwendwa wa tene ndiroĩ no ũnjĩre ũguo ũndũmĩra marũa ũkoiga atĩ nĩ ũrenda tũcokanwo wandigire na maithori na ruo rũnene ngoro-inĩ gũtiga wacemia aciari akwa rũkĩceni kinya cĩtĩ nũkiuga yakwa yarĩaga na mambere ndũngĩikara kwa mũndũ waceng'ana bangi ndĩra ciao nĩigũrũkaga. Muthoni nengerwo mucuba na ndugathinie ngeina nake Wambui ndiokire handu hakuwe karangire ngikaranga Warina ciacio ngewanduta kejaĩtikio kĩa mwere Kĩndũ kĩoma no mũnyaka mũrimũ wendirwo no Na wanina wĩtio ngĩmwendwa wendo witũ nĩ wa tene Rĩrĩa maburi matokĩte tweumagĩra macoya. Ni mũndũ kuga atĩ athiĩ Kĩnangobu na ndĩreciria never did ati hao harĩ harĩa area ya Kĩharũ, ndiũ kana nĩ harĩa hetagwo Kagaa kana nĩ Kaganda, area yao nĩyo. Rĩu ta imagine mũndũ aumĩte Kaganda Kĩharũ agathiĩ nginya Kĩnangobu rĩ, ũngiuga nĩ mũndũ wa aina gani? Gũtirĩ mũtumia mũru ta ũyũ, nake Ngai nĩ arĩhaga. Nĩ wega mũno Cikũ Ciro wa ciana wĩ Kĩanyaga, nĩwe wanjĩtia rũrũ. Aciari ake o marĩ marĩkia gũkua na mũtino wa bara-inĩ warĩ thagana tatawe agĩkoya nĩguo atererage akĩmenya nĩagĩa na mbogo ya gũkimũraga wĩra. Utaitete nyama akĩandĩkĩrwo mawĩra makũrutaga wakũheaga ngũrwe irio hamwe na ngũkũ na kũnganagia matumbĩ marĩa marĩkia kũrekio. Ciana cia ngathe na itirĩ wĩra ihutagia wĩrirwo gatahe maĩ no tue mĩrĩo nguo citũ cia cukuru akoreire theru na indo iria tũrarĩrĩire hwaĩ ikunuthwo na icaine wĩrore nacio kana ihane mwanga muwe. Irigũ rĩa mwana wene arata ndĩmwĩre erirwo atĩ norĩo rĩkĩhoragia mwaki mbũri ngĩathire mũgũnda ikerwo no cikũ thabuni ũrĩo nĩ ng'ombe mothe no cikũ ngĩmenya nĩwe mũhũthũ wa kũigĩrĩrwo kĩgenyo. Cikwathomaga na thĩna na kũingatagwo kwaga kũrĩhĩrwo bithi akarute wĩra ona thamaki ingatagwo agoka namba ĩmwe tatawe akaigua atĩ kwĩrĩa ona ciake cingĩcindwo nĩ thoni nyingĩ nĩ mũndũ ũtũirio rũri-inĩ. Ũndũ ũcio mandũ akenagia tata wa Cikũ wa ciana ciake gũcindwo kĩmathomo-inĩ nako kaiũko ĩgagatemaga mwene nĩeciririe ũrĩa angĩruta Cikũ kanini gũkũ thĩ nĩ ũndũ wa ũiru mwana wa mwarĩ wa nyina. Agĩetha thumu wa mbĩa orage Cikũ agĩkĩra irio-inĩ ciake akĩiga kabati agĩthiĩ cukuru akĩmũhoera rũtha akĩmwĩra thiĩ agatuĩre ng'ombe mabebe na ranji nĩngũrugĩire tũirio twaku twĩ ndiro. Arĩkia gũthiĩ mũgũnda nĩacerangĩirwo thaa cia ranji igĩkinya atoimĩrĩte. Nacio ciakinyire kabere makĩona tũirio ndiro makĩhaka ta mũgathĩ. Ũrĩa wenjagĩra mwana wene rĩriku erĩte niwa kũgwa ciake ikagwa kuo. Gĩcanjama kĩarĩ itũũra-inĩ rĩa Mathaithi. Mũtumia ũcio oigaga mbu itarĩ mwĩtĩkia akiugaga wũi ciana ciakwa nĩ mandigaciona rĩngĩ. Nĩwona no ũrigwo arakiuga mbuĩrĩ ciake waica ũrĩa mwĩigi nowe ũkoragwo arĩ waica mwĩruti mũtumia agakorwo nĩ mũũru biũ no nake Ngai agakorwo nĩ erehe. Cikũ wa Ndũma arĩ kũrĩa Kĩanyaga Kĩrĩnyaga nĩwe wanjĩtia rũrũ niĩ rũrĩa wanjĩtia ngakũnengera. Ndathire na ya rũgũrũ ngĩkora ngwacĩ igĩkarangwo andũ aitũ niĩ ngĩmaka mũno ngĩũria ngoro-inĩ kaĩ gũkũ ngwacĩ ikarangagwo na ndũire ndĩaga cia mboirũ amina ciĩrũnde ngĩriganĩrwo nĩ ciugo nderĩtwo nĩ baba mũnjiari ndĩkayĩka mĩaka 10 ũkamwerwo nĩ magambo na nyingĩ mũhiki mũthaka ma nĩ gĩtumĩro kĩa arũme amina ciĩrũnde. Na tondũ kĩrĩra nĩ wagathoni baba nĩanjĩrire andũ anja nĩ mĩthemba ĩtatũ ndengeria ngũe karũga mũconjo na gĩcoka kĩnjĩra nĩ kũrĩ metagwo ciĩrũnde amina ciĩrũnde. Kwaria ma amina we ciĩrũnde gĩtũmi ũthaka waku waũtuire irio cia arũme ũcenjanagia arũme ta nguo na nĩguo gũthũkire nĩ mũrimũ ũyũ wa ukimwi amina ciĩrũnde. Ũyũ nĩ Maina Jimmy wĩtagwo Amina Ciĩrũnde. No by the way nĩ kũrĩ andũ taya nĩ kũrĩ andũ taya atĩ mũndũ nginya mama ona ikanga ndarĩ na thĩna akoya ikanga nginya tũmwana twa thukuru gaka nĩ koru biũ makĩria. Aniseke wendo waku ũikare akorwo wendo waku nĩ ũcio ndikwenda wendo ũcio wa gũthũkia mũndũ hakiri nĩgetha wone kamweke mũiye mbeca nyakici mwaki mwaki gũthũngũthania mũndũ kĩrĩro kĩa maeni mawara maingĩ ta gathungura. Nĩ ndakaraga mũno mũno kwanja ndaigua kanda ng'eni Shauri akamenja tũkĩnyua njohi eithĩte aikua na ndwanyonaga aikarĩire gatheo gakaĩmbĩria ũgathathayage kĩara kĩa mũtwe agacũna gaikai ũgakainga maitho ũgakamumunyania gaitĩte rũtacati ĩkaiyũga. Ndege yokĩte kĩa ndege ĩng'eni ekuona kiuga no yende kwaria nawe ekwarĩrio kĩmĩra nĩ eka wega tondũ naguo mũciĩ ũkuaga ngagũro amĩathamĩirie kanua ta kana gakanyoni ũkĩmĩhũra kici rũcinĩ ahoyaga tigiti. By the way barabara ĩrĩa ya kuma harĩa mairũ inya gũthiĩ Caũri Ũru kanitha ndũcagũraga tondũ bata waku ti wendo nĩ mbeca nginya tũmwana tũnini nĩũhenagia karĩa wonake na mbeca nĩ mwendana ũgakagaragaria na mĩtwa ya ũrongo wendo waiyũra kĩongo gatingĩmenywo gĩkaiya mbia. Na ndiũĩ kana barabara ĩyo ya harĩa kuma mairo inya gũthiĩ ũguo nginya harĩa ũgereire mũtitũ wa Ngai ndeithia gũthiĩ nginya kũrĩa Ndogino, ndiũĩ kana nĩ yathondekirwo. Atumia arĩa oru piũ nĩo ndĩrathaka ciao rĩu. Aya matiathuka mundu gwitwo mwarimu Jago ni ari Kagira Kandara aranjira riu ni hindi areharĩria nigetha akorwo agithi uthoni wa murata wake ni muthuri witagwo Ephantus Karanja wa Kamanjara. Uyu ndakoretwo akiona kwa miaka 20 ni erire maitho na ni wa kuma haria Githima village. Githima ikoragwo kuria Kigumo na niguo ukorwo akigura mutumia wake Mary Wanjikũ wa Karanja. Ni uthoni riu marathie, uthoni ucio ndukiri haria hetagwo Githima, na akanjira ni athomithagia ciana ciake kuria Githima Primary School riria akoretwo ari head teacher. Ni wega muno muthuri ugwitwo Ephantus Karanja wa Kamanjara. Kenyume hau riu ruru rwitagwo Mama Kiwinya. Asa ngwenda ruria riu original piũ piũ rwa Mama Kiwinya, tondu ruru naruo ni mutumia utangihota kumenya ni wa muthemba uriku, rwitagwo Mama Kiwinya. Yes, ni ndaruona ruru rwa Sami Muraya. Taigua uria gwathiaga guku. Naona akiageka wega akamwira kwa heri, bye bye, kwa heri ya kuonana. Kwa heri bye bye, wetire sabeo njigana mieta miaka ukiaka biro kenja katasia maiga mami. Mama Kiwinya kenjera chere, Mama Kiwinya kenjera chere, miaka yakunea rega tuikaranie, miaka yakunea rega tuikaranie nawe. Ndokete kũria wĩra o hĩndĩ ndarĩkia kĩrathi kĩa form 4 kĩnjĩra ngũteithie gũikaraga nduka-inĩ mami, no kĩenereria thomage gwaku, no kĩenereria thomage gwaku, nĩguo ngũteithagie gwĩkaga ithabu, nĩguo ngũteithagie gwĩkaga ithabu rĩa wendo. Mama Kiwinya. Mapenzi makongorokia ona gũtuĩka ndioĩ kũhuha coro, kĩnjĩkĩra miwani ndikanone mbere Sami, ndorĩtie wĩra ndiorĩtie wendo, ndorĩtie wĩra ndiorĩtie wendo. Mama Kiwinya kenjera chere, Mama Kiwinya Kenjera cere mama. Wathukirie mũtwe na kũheaga mbeca, ndakwĩra ngane aciari akwa ndũngĩtĩkĩra. Kaĩ waikirie na ndũgĩtware rũracio mami, gũtirĩ mũirĩtu ũngĩnjĩtĩkĩra, gũtirĩ mũirĩtu ũngĩnjĩtĩkĩra. Tondũ nĩmoĩ mĩtugo yaku, tondũ nĩmoĩ mĩtugo yaku we. Rĩu ũgĩtuĩkĩte atĩ ũcio nĩ aregwo nginya nĩ ũrĩa aiaiaia. Reke tũthahũre, nĩ kũrĩ maũndũ tũngĩkorwo twauga matarĩ mega, tũgũthahũra na rũũ rwĩtagwo cienyũ, nĩ rwa Zakari wa Ndaro. Zakari wa Ndaro nĩ mũkũrinũ. itigarĩte Ongania ongania icenye icio itigarĩte nĩgetha hatikae kũra kĩndũ Ongania icenye. Ngai ateithia, reke tũcemanie mũthenya wa Jumamothi. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra naniĩ o kuma rĩrĩa cihandire wega thaa 11 na rĩu nĩ ciahanda thaa 4. Fidelis wa Ng'ang'a nĩwe ũyũ. Inoro, Inoro, Mogene Mutare. Inoro rũcinĩ. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa 4. Mũthubarĩ wa taũni ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ũmũrĩkĩtwo nĩ kwaga kũrĩhĩra matawa, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte taũni ĩyo gũkorwo na nduma nene mathaa-inĩ ma ũtukũ. Aikari gũkũ maugĩte wagi wa matawa ũcũngagĩrĩra o kũhinga mawĩra tene na amwe gũkorwo makĩhithũkĩrwo nĩ mĩitũ makĩinũka mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Gĩthua wa Irimũ no ũthikĩrĩirie makaya mao. Kwa ihinda rĩa mweri 1.5 mũhetũku rĩu, taũni ya Nanyuki ĩkoretwo na nduma nene kũrĩa hau kabere kwanakorwo na ũtheri wa matawa maya. Matawa ũngĩthiũrũrũka gũkũ nĩ mahorire, gũkũ gũtirĩ tawa street light. Ũngiuma haha kũrĩ haha ũgĩkinya Icuga wanjagia matawa ũkĩringa Ikwita, tondũ nĩho mũhaka witũ na kaunti ya Laikipia. Gũka kũingĩra Nanyuki taũni gũtikoragwo tawa ona ũmwe, matawa nĩ mahorire. Thiĩ nginya Rikie na ũtukũ, thiĩ thoko, thiĩ kũrĩa kũngĩ, street light gũkũ iratũraga cionaga kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe gũtirĩ street light iria nyingĩ nĩ horu. Kĩndũ tũtarĩ nakĩo gũkũ nĩ ũtheri, tondũ gwĩ biacara tũtihotaga gũthiĩ nayo kũgĩa gatuma nĩ ũndũ wa ũtheri. Wagi wa ũtheri hwaĩ-inĩ ũcũngĩrĩirie aingĩ makĩria endia a mĩarĩro kũhingaga biacara ciao tene na nĩ ũndũ ũkunderetie gĩthũkũmo kĩao. Matawa marĩa matũteithagia nĩgetha tũgathiathia mathaa ma gwĩka biacara, na matawa ma mekĩrĩtwo kuma gũkũ taũni gũthiĩ Icuga, magekĩrwo kuma taũni gũthiĩ Baraka, magekĩrwo kuma taũni gũthiĩ Thingithũ Estate ona nginya Rikie. No mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩcera matũra macio mothe gũtirĩ tawa ũroneka. Haha tũrateithio nĩ biacara ĩno nene ya mũndũ, nĩwe ũratũteithia na ũtheri gaka na nĩ biacara yake ekĩrĩte, no tiga nĩ ũtheri ũyũ wagwo haha ũguo, haha tũngĩrĩ nduma-inĩ. Arĩa maikaraga kũraihu na taũni makauga nĩ mohagio nĩ tũrĩa nĩme makĩinũka. Mũtumia akiuma kwendia thũkũma ciake aracemania na andũ makamũhũra ngeta, kĩrĩa kwendetie magakua, na ndararuta wĩra mathaa marĩa akoretwo akĩruta kũringana na security gũtirĩ. Thĩna nĩguo tũrenda kũmenya nĩkĩ, tondũ ũngĩthiĩ ũtukũ andũ gũkũ maragaragario kũgaragario makĩhũrwo nĩ ũndũ wa nduma. Maikĩtie ihoya kũrĩ mũthubarĩ wa Nanyuki ũrĩhĩre matawa maya nĩguo taũni ĩno ĩcokererie riri ũrĩa ĩrakoragwo naguo ũtukũ, biacara icokererie na ũici ũnyihe. No taũni ĩno ndĩngĩkũra mathaa 24 andũ makinũkaga thaa 1, taũni ĩno ndĩngĩkũra mathaa 24 andũ makinũkaga thinacara. Koguo nĩ ihoya tũrĩ narĩo, tũrenda kuona matawa maitũ magĩcokio nĩgetha tũthiĩ na mbere na biacara. Thirikari yoe ikinya rĩa naihenya, kũngĩrema nĩ tũkwandamana na nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ mbeca citũ cia security right kũrĩa irarorio. Gĩthui wa Wairimu, Laikipia. Tũthiĩ Kĩrĩnyaga kũrĩa mũingĩ wa kaunti ĩyo ũthiĩte na mbere na gũkaya nĩ wongerereku wa ciĩko cia ũici wa mahiũ. Mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia ng'ombe 7 nĩ ciaiyirwo itũũra-inĩ rĩa Mũkithi thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, na gĩko gĩa ica ikuhĩ nĩ ng'ombe 3 kũiywo itũũra-inĩ rĩa Gĩtuto mwena wa Thiba Mwea mũciĩ gwa Paul Ndirango. Johnson Mũrĩithi nĩ ararũmanĩrĩra na ici. Nĩ tũgĩte na wagagu mũno thĩinĩ wa itũũra ritũ. Ũrĩkĩrĩmaga kĩndũ gacoka kauma ũguo, rĩu nĩ thukuru ũrahingũrirwo, mwanake ũcio gũcoka atware ciana thukuru na andũ. Nĩ mũingĩ wa matũũra matiganĩte thĩinĩ wa icagi cia mũcere thĩinĩ wa wandino ya Thiba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea magĩcakaya kũrũmĩrĩra ũici wa ng'ombe ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere thutha wa ng'ombe 3 gũkorwo ikĩiywo thĩinĩ wa gĩcagi gĩa Gĩtuto. Ũtukũ wa gũkĩa gũkũ rĩrĩa mbura ĩrũraga, ng'ombe irokire irio cia mũcuku, cio irio irathĩnjĩirwo barĩa kaburi wa sister, marathĩnjire ng'ombe marathĩnjanĩria nginya na rũa. Rĩu kũu nĩ matumbo twakora, ona matumbo macio makuo nĩ Gen Z tondũ gũtirĩ kũndũ mauma mathiĩ, na matiga ng'ombe mwena ũmwe mona nĩ gwakĩa mora, na tũtiũĩ kũrĩa mathire. Ng'ombe 3 na kana matiga moraga. Maroka makua nyama, makua ng'ombe rĩ, matirathiĩ haraihu harĩa marathĩnjĩra, Rĩu ngĩciria gĩcirĩrio rĩakwa no ũkorwo ng'ombe icio no iracoka kwendio kũndũ kũrĩkũ. Mũingĩ nĩ ugĩte ũici ũrakorwo ũgĩtabanio mathaa-inĩ ma ũtukũ na makĩria rĩrĩa mbura ĩrakorwo ĩkiura, thutha wa gũkorwo nĩ marakorirwo magĩthiĩ gwa Paul Ndirangu mwena wa Gĩtuto na kũhingũra kiugũ na gũkua ng'ombe ithatũ mbere ya gũcoka gũciĩthĩnjĩra bakuhĩ na thibitarĩ ya Karĩra. Ndũ ti rita rĩa mbere, ti rita rĩa mbere ng'ombe icio ithiĩte, nĩ kwĩrĩga kũiywo bunda na nĩ kwĩrĩga kũiywo ng'ombe ingĩ na igathĩnjĩrwo o harĩa Migingo. Irakoma nĩ ũndũ wa ng'ombe irararĩ ikĩiywo. Hĩndĩ ĩyo kwaura maganyita makaiya na magacoka magathiĩ na ng'ombe icio kana nĩ mbũri igathĩnjwo. Akorwo nĩ ngũkũ ikuagwo nginya na makũnia igathio nacio, na icio ikuagwo nginya mũthenya ona mũtarĩ mũrakoma. Mũingĩ wa matũra maya nĩ mugĩte na thengia wa gũkorwo ng'ombe nĩ ikoretwo ikĩiywo, Asia nĩ makinyĩte vandũ magakorwo nginyagia nĩ marakorwo makĩiya ngũkũ mathaa-inĩ ma mũthenya. Gũkũ nginya ngũkũ ndũngĩrera, warera ngũkũ ũgĩũka nĩ ithire, ithuĩ nĩ tũrarigwo nĩ atĩa. Rĩu aba no Ngai ũgũtũteithia. Andũ arĩa maratwĩka ũguo ta maumĩte o kũrĩa tũrĩ. Ithuĩ nĩ kũmaka tũmakĩte tondũ rĩrĩ tũhana ta andũ matarĩ na mĩciĩ yao, tondũ indo iragĩkuo gwaku tarĩ gũtahwo ciatahwo. Niĩ ndĩrerĩmĩra, nĩyo ndĩrarĩmĩra tondũ no maricoka moke makue. Rĩu tũgakĩrigwo tũgũikara kũ. Tũrarigwo nĩ atĩa tũgwĩka na nĩ tũrarigwo tũrĩkomaga atĩa tondũ tũtirona toro nĩ ngũkũ na ng'ombe ona mbũri. Ngĩriboti Loro FM kuma thĩinĩ wa gĩcagi kĩa Mũcere gĩa Gĩtuto wa Ndino ya Thiva Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Amũkĩra mohoro mangĩ.